TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Good morning. Ngakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Mwangi wa Mũnũku na tabarĩra nĩ Gĩkũyũ rũcinĩ. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega twagĩcemania na ndagĩũka ndĩ haha ndĩ nyiki kamũira Kamau wa Mwangi atuke njamu-inĩ ngwĩrage no Nairobi na njamu ya Thika Road. Rĩmwe nĩ tũhĩngĩcaga na nĩkĩo ndagĩũka na kamũira Kamau wa Mwangi agĩũkĩte tũkorwo tũkĩrora marĩa me magathĩti-inĩ. Ngĩhoka nĩ ũrarĩ na weekend njega na torĩa twananire mũthenya wa Friday. Atĩ okorwo nĩ kũ enjoy nĩ ũrekire ũguo responsibly tondũ nĩ wega na nĩ nyendaga maita maingĩ twatigana mũthenya wa Friday ngĩũka haha Monday ngaũkora wĩ mũndũ mũgacĩru, mũndũ wĩna ikeno, mũndũ ũrakorirwo agĩkena weekend na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ kũmenya ũrĩ o hau na ndũgĩcenjetie mũtambo ũrĩa o thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV. Nĩ mũthenya mwega wa Jumatatũ, ngakĩhoka Jumatatũ yaku kana wiki yaku nĩ yambĩrĩria wega na nĩ yambĩrĩria na njĩra njega na ndagĩũka na tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya The Daily Nation na twarĩkia ũrĩa wĩ magathĩti-inĩ tũgũkorwo tũkĩingĩrĩra ũteti twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na kuma hau gĩthaa gĩa thaa 2 no tũrĩkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ mĩciĩ na mũno makĩria to mĩciĩ maũndũ megiĩ athuri tondũ athuri kũratuĩka nĩ marakua nĩ ũndũ wa stress na kwaga kwaria matiana atumia. Nĩ ndonire gavideo gake karakorwo gagĩthiũrũrũka andũ atumia marakoragwo magĩstride kana makĩnyũrũrũka andũ cuma-inĩ. Icio nĩ njĩra cia atumia cia kũnina stress na tondũ athuri maugaga ũcio nĩ wa nao matingĩka ũguo angĩkorwo nĩ tũraringa thĩ tene mũno nĩ ũndũ wa stress. Thengiũ mũno na tũgĩthiĩ na mbere tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ, tũrore ngathĩti, twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ĩno ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ kana mbica ĩrĩa nene ngathĩti ĩno nĩ mũtongoria wa ODM nĩwe Raila Odinga na nĩwe former prime minister akĩrĩ na nguo iria ciĩkagĩrwo nĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Legio Maria na hau noho ngathĩti ĩno ĩkĩandĩkĩte atĩ revealed the Raila 150 billion cash plan kana nĩ kũmenyekete na ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ ĩkoretwo ĩkĩmenya mũbango wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa mũbango wa kũhe family mbeca na mũbango ũyũ kũringana na ngathĩti nĩ ũkorwo ũkĩrĩa billion 150 na ngathĩti ĩno gakiuga nĩ gũtũtarĩria tũmenye kana no nĩ mũbango wĩna kũrĩa ũrĩ kana no ciĩranĩro itagĩkorwo igĩkinya. Oho ngathĩti-inĩ ĩno nĩ andĩkĩte rũgano rwĩgiĩ ndururumo ĩ kũrĩa mwena wa Meru, kũrĩa mwena wa Tharaka, kũrĩa arutwo ana marakorirwo magĩte mĩoyo yao thutha wa gũthiĩ gwĩtubĩra ndururumo-inĩ ĩyo. Na oho hakĩrĩ na rũgano rwa Chris Okemo na Samuel Gĩcũrũ, aya nĩ arĩa makoretwo magĩthitangwo kũrĩa njera-inĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Jersey Island na Supreme Court wiki last week ĩgĩthire makorirwo ĩkĩhe DPP kana mũtongoria wa thitango cia mũingĩ rũtha andũ aya erĩ makorwo makĩrutwo gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩ makonanio na thitango bũrũri-inĩ ũcio cia ungumania kana iria marakwĩrwo gũkorwo makiungumania mbeca rĩrĩa ũmwe arĩ mũnene wa kũrĩa wa Kenya Power na ũcio ũngĩ akĩrĩ minister thirikari-inĩ ya Moi. Mao nĩ maũndũ makoretwo makĩhanĩka ta mĩaka 20 na kĩndũ mĩthiru 98 na igoti kũrĩa bũrũri-inĩ wa Jersey makoretwo makĩruta warandi ya kũnyita andũ aya mwaka-inĩ wa 2011 kana 2012 no wakĩona hau nĩ mĩaka igana. Icio nĩ ndeto iria ci thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Na oho Ruto nĩ andĩkĩire kana kĩama kĩa Ruto nĩ kĩandĩkĩire IEBC makĩenda Matiang'i na Joe Mucheru makorwo makĩoerwo makinya ma watho makiuga atĩ mahota gũkorwo makĩingĩrĩra mĩhang'o ya gũbanga ithurano cia 2022. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ atĩ Ruto nĩ arakorwo akiuha Kalonzo Musyoka naho magakiuga Raila mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩingĩra na ndũhiũ gũkũ Nairobi. Ndeto ĩyo na mbica icio cikĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya the ya The Standard. Na oho ngathĩti ĩno nĩ ĩkiugĩte atĩ aruti a wĩra a KEMSA nĩ makorirwo makĩhingĩrĩrio nja wa obici ciao gũkĩhũthĩrwo mĩtambo ya kĩrĩu nĩyo ICT. Icio nĩ ndeto iria tũgũkorwo tũkĩona ngathĩti-inĩ na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ndeto ĩno thĩinĩ wa page 3 ya The Daily Nation kana Daily Nation. Nĩ kuga atĩ nĩ kĩgucĩrĩrio kĩrĩa kĩa ndurumo ĩno ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Meru, kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩmeria kana gĩkĩũraga ciana inya kana arutwo ana a universities. Kũringana na ngathĩti ĩno na rũgano rũrũ rũkĩandĩkĩtwo nĩ Alex Njerũ, magakiuga atĩ ndurumo ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta ndĩa ĩrĩ kũrĩa harĩa rũĩ-inĩ rwa River Kathita, mwena wa Marimanti, Tharaka Nithi, nĩyo county, nĩ kĩgucĩrĩrio na nĩ ũndũ nĩ kĩndũ kĩgucagĩrĩria maitho na nĩ mbica thaka mũno ũkĩmĩrorera. No magakiuga atĩ rĩrĩa wamĩkuhĩrĩria, mũrurumo wa maĩ makĩringa harĩa thĩ nĩ kaũndũ gakoragwo gagĩkenia mũno na gagĩcanjamũra hakiri mũno. Na magakiuga atĩ ndeto ĩyo no ĩkũgucĩrĩrie wĩcirie gũthiĩ hau, no magakiuga handũ hau, kũringana na aikari a harĩa Kathita, kũrĩa mwena wa Marimanti, magakiuga atĩ handũ haha ti handũ ha gũthakwo naho, tondũ o moyaga atĩ hau nĩho ancestors ao, kana ũrĩa makiugaga thikũ ici marauga ngomi ciao, hau nĩho cikoragwo. Na gakiuga hau ti handũ ha gũthiĩ gũthakĩrwo, ndũbatiĩ gũtaha maĩ hau, ndũbatiĩ gũtega thamaki, ndũbatiĩ gwĩtubĩra. Gakiuga arutwo aya matiamenyaga ndeto ĩyo, na nĩho gagĩkorire arutwo na thĩinĩ wa gũthiĩ hau kũhũrĩrwo mbica, makĩenjoya kana magĩkenagĩra mũrurumo ũcio wa maĩ, magĩcoka magĩciria metubĩre, na rĩrĩa matubĩrire magĩkorwo makĩgucio nĩ current kana nĩ waves cia maĩ na kũu thĩ, magĩtwarwo thĩinĩ wa cave na makĩremwo thutha makĩremwo kuma arutwo ana. No amwe ao, erĩ marĩ atandatũ, erĩ nĩ makorirwo makĩhonokio, no erĩ magĩkorwo magĩte mĩoyo yao. Na ndeto ĩyo ĩkĩrĩ thĩinĩ wa page 3 ya Daily Nation, no ũkorwo ũgĩthoma ũkĩgũra ngathĩti, no ũkorwo ũgĩthoma karũgano kau. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa page 4 ya Daily Nation, nĩ atĩ aruna a Ruto na kĩama kĩa UDA nĩ kiugĩte kĩahota gũthiĩ igoti-inĩ gũtigĩrĩra CS kana minister wa ũgitĩri wa thĩiniĩ, ũndũ ũmwe na minister wa ũhoro na ICT, nĩ ndiramenya ICT ũkũmĩta na Gĩkũyũ, nĩ tũgwetha rĩtwa rĩu na ihenya, makorwo makĩgirio gũkorwo makĩhutania na ithurano cia 2022, nĩ gũkorwo nĩ monanĩtie mũingĩ-inĩ atĩ nĩ makorwo makĩnyita mbaru ũrĩa warĩ prime minister kana nĩwe mũtongoria wa ODM, Raila Odinga. Na makiuga o tondũ nĩ andũ magũkorwo makĩnyita itemi inene mũno gĩthurano-inĩ, he mĩbango ya gũthagathaga gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte, matigĩkorwo me impartial na matigĩkorwo matakwendera mwena o wothe, kuona nĩ monanĩtie mũno ũrĩa maranyita mbaru, magĩtongoretio nĩ senator wa kũrĩa Murang'a, ũndũ ũmwe na chairman wa UDA, nĩwe Johnson Muthama. Maugĩte ona mahota gũkorwo makĩhinyĩrĩrio gũkorwo magĩthitanga andũ aya nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthiĩ mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa kĩgiĩ ũtongoria na ũigĩrĩrĩku wa atongoria, ĩtagwo Leadership and Integrity Act, magĩkiuga atĩ andũ aya matibatiĩ gũkorwo me hau, tondũ nĩ mahota gwathaga gĩthurano gĩa 2022. Ĩyo nĩyo ndeto ĩ thĩinĩ wa page 4. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩyo, thĩinĩ wa page 5 bakiuga ndeto ĩyo no ĩkorwo nĩ ĩrakorwo ĩgĩtũririkania cira ũrĩa warĩ watwarĩtwo igoti-inĩ mwaka wa 2017 nĩ mũtongoria wa ODM, Raila Odinga, rĩrĩa gĩthurano gĩakorirwo gĩkĩhagũrwo. Na hau nĩ harĩa athiĩte ena kaũndũ kau kamwe ga kuga atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe Uhuru Kenyatta na maminista make nĩ makoretwo makĩingĩrania na ithurano na kũringana na mawatho ma ithurano, ndeto ĩyo ndĩkĩagĩrĩire. Ndeto ĩ thĩinĩ wa page 5 thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa page 6, tuone atĩ ngathĩti ĩno ĩkauga, ngathĩti ya The Daily Nation ĩkauga atĩ cia twama tũnini twa kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ tũrecokanĩrĩria tũgathondeka mũngano kana coalition, nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ twanyihanyihia kana nĩ tweheria kũnyitwo mbaru gwa kĩama kĩa ODM ũrĩa gĩkoragwo kĩnyitĩtwo mbaru kũu. Na andũ acio nĩ magĩkoretwo, kana ciama icio iria cikorete ũrĩa iria nĩ itongoretio nĩ Shirikisho Party of Kenya, Kadu Asili Republican Congress Party of Kenya, Umoja Summit Party of Kenya, the Communist Party of Kenya, nĩ magĩkoretwo magĩkĩnyitana, makiuga nĩ magwethera andũ ao gacĩra kerũ na nĩ magũkorwo makĩmonia njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa gĩcũa-inĩ nĩ gĩakorwo gĩkĩrũmbũiyo na maũndũ mao nĩ makorwo makĩrorwo na njĩra ndikĩru na njĩra njega. Na andũ aya nĩ mũngano ũyũ no ũrakorwo ũkĩaria na kĩama kĩa gavana wa kũrĩa Kilifi nĩ ũĩkaine ta Amason Kingi na kĩama gĩkĩ gĩũĩkaine ta Pamoja African Alliance. Ndeto ĩyo nayo ĩkĩrĩ thĩinĩ wa page 6. Thĩinĩ wa page 5 nĩ mũbango wa Raila wa kũhe families ciringi 6,000 o mweri. Mũbango ũyũ ũgagĩtuĩka ngathĩti-inĩ ũkauga atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhenania nĩ ũrĩa kũroĩkaine atĩ nĩ ayuthi marĩkoragwo makĩheo 6,000 o mweri, no kũringana na manifesto ĩrĩa ĩrathondekwo nĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM na mũtongoria wakĩo nĩ Raila Odinga, magakiuga ti o mũyuthi ũrĩheagwo 6,000, no nĩ family na makĩandĩkĩte poor of the poorest, kana nĩ arĩa thĩni harĩ arĩa thĩni mũno, nĩ arĩa thĩni me kũrĩa thĩ biũ, kana andũ arĩa mahinyĩrĩrĩku mũno nĩ mũtũrĩre marĩ harĩa thĩ, na nĩo magĩkoragwo makĩheo ciringi ici 6,000 o mweri. Na nĩ makĩoya atĩ o family ĩrĩa nini mũno kana average kana family ĩrĩa ĩ gatagatĩ-inĩ, tũngĩoya ĩkoragwo na andũ ana kana nĩ ĩkoragwo na andũ ana. Na ndeto ĩno makiuga ndeto ĩno kana program ĩno kana mũtaratara ũyũ ũkoragwo ũkĩhũthĩra ciringi 150, ciringi bilioni 150 kana 150. Na ndeto ĩkĩrĩ thĩinĩ wa page 7. Raila oho mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akiuga atĩ andũ maroria mbeca ici kũrĩa ikuma, no akiuga we nĩ arĩ prime minister na nĩ oĩ kũrĩa mbeca ciumaga thirikari-inĩ, na akauga ũndũ ũrĩa ageka mũnene aingĩra thirikari-inĩ nĩ gũthinga mĩanya yothe ĩrĩa ĩhũthagĩrwo kũiya mbeca cia mũingĩ, nĩyo corruption. Athunga kana ahinga mĩanya ĩyo, mbeca itigakĩaga, na akiuga ũndũ ũmwe nĩ agatigĩrĩra atĩ biacara iria nini icio ciĩtagwo ta SMEs nĩ ciagĩkorwo igĩkũra. Thĩinĩ wa page 9 nĩ igoti gũkorwo rĩgĩtĩkĩra kana rĩkauga Okemo, Chris Okemo na Samuel Gichuru mahota gũkorwo makĩohwo mĩaka 14 kũrĩa mwena wa UK kana gĩcigĩrĩra gĩkĩ gĩtagwo Jersey, angĩkorwo nĩ magũkorwo magĩtwarwo kũu thutha wa cira ũrĩa ũrarĩ kũrĩa thĩinĩ wa Supreme Court gwĩtĩkĩria DPP kana nĩwe mũtongoria wa thitango cia mũingĩ akorwo akĩmatwara kana akorwo agĩtwarithia na mbere mĩtaratara ya gũtigĩrĩra andũ aya nĩ marutwo gũkũ bũrũri-inĩ matwarwo kũrĩa mwena wa Jersey Island, kũrĩa mwena wa UK, gũkorwo magĩcokia thitango ciĩgiĩ ungumania, tondũ nĩ makoretwo makĩrutĩrwo warandi ya kũnyitwo nĩ igoti rĩũĩkaine ta Royal Court of Jersey nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩrĩkana nĩ maheanire mahaki he biacara cia nanja kana he biacara cia mabũrũri ma nanja nĩguo magĩkorwo makĩmahe tender na contracts kũrĩa thĩinĩ wa Kenya Power. Ndeto ĩ thĩinĩ wa page ndakorwo ngĩmaruta page 8 ya thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Na tũthiĩ na mũico, tũthiĩ na ihenya, tũthiĩ thĩinĩ wa page ya mũico ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Na gwatuĩka thirikari kana TSC, gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa gĩkoragwo kĩandĩkĩte arimũ, gĩrakorirwo gĩkĩhe arimũ mũkana mũno makĩria arĩa makoragwo magĩkĩenjoy weekend ĩgakĩra ĩgoka nginya weekdays. Aya nĩ ũndũ wa arĩa manyuaga. Gwagĩtuĩka TSC nĩ ĩramwĩrire kwanja arĩa makoretwo makĩ ũgĩtuĩka mũrimũ nĩguo twĩtaga addiction nĩ magũkorwo magĩtwarwo thĩinĩ wa rehabilitation centers kana rehabs. Icio nĩ ĩyo kĩrĩ ndeto ya thĩinĩ wa page ya mũico ya ngathĩti ĩno. Oho Akenya nĩ marakorwo mũthenya wa ira makorwo makĩhota mĩbira mĩingĩ, mahenya maingĩ mũno kũrĩa nja wa bũrũri, kũrĩa thĩinĩ wa New York Marathon. Mũkenya nĩ arakorirwo akĩhota kũrĩa thĩinĩ wa Barcelona, he ũngĩ Mũkenya ũngĩ ũrakorirwo akĩhota. Icio nĩ ndeto ci thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ya The Daily Nation, na ũngĩgĩcienda no ũgĩcione ngathĩti-inĩ ĩyo. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard nĩ atĩ maguta, by the way, nĩ marerĩgĩrĩrwo gũkorwo makĩgwa. Ririkane wiki ĩno nĩyo maguta makoragwo magĩtangathwo bei yamo mweri 14 kana ũtukũ, na ndeto ĩyo kĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ĩkauga maguta nĩ makorwo makĩgwa. Oho he kĩrĩ na rũgano rwa ũrĩa kũrerĩkana atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa UDA na nowe mũtongoria wa kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo akĩra agĩetha Ruto kana nĩ arauga Ruto akorwo agĩũka kambĩ-inĩ yake. Na oho akĩaria kũrĩa mwena wa Naivasha mũthenya wa ira, Deputy President William Ruto nĩ akorirwo akiuga kana akĩnyita ũgeni atongoria othe mangĩenda kũruta wĩra nake, akiuga angĩkorwo nĩ maraiyũkia kĩoneki gĩake na mũbango wake wa bottom up economy approach, nĩ arakorwo akĩmanyita mbaru moke marutithanie wĩra. Na hau agĩtuĩka nĩ arakorwo agĩetha ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, nĩwe Kalonzo Musyoka. Oho ngathĩti ĩno ĩkauga Raila Odinga nĩ arerĩgĩrĩrwo gũkorwo akĩrugũria kĩoneki gĩake gĩa kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ, na akĩaria kũrĩa mwena wa Mathare, tondũ auma kanitha kũrĩa mwena wa Makongeni mũthenya wa ira, nĩ akorirwo agĩthiũrũrũka mwena ũrĩa wa Kamũkũnji na akorwo akiuga 9 mwaka ũyũ, 9 mweri ũyũ tũrorete rĩu wa December, nĩ akorwo akĩanĩrĩra rĩtana rĩake rĩa gũkorwo akĩrũĩrĩra gĩtĩ kĩu kana gĩtĩ kĩa gũtongoria bũrũri ũyũ wa Kenya mwaka-inĩ wa 2022. Na thĩinĩ wa page 8 wa ngathĩti ĩno nĩ harĩa tũkororete atĩ aruti a wĩra a KEMSA nĩ marakorirwo makĩhingĩrĩrio kuma obici-inĩ ciao, ona arĩa maretwo no marute wĩra kuma mũciĩ, atĩ rĩu matingĩhota tondũ mĩtambo yao ya computers nĩyo kana nĩyo ĩkĩũĩkaine mũno ta ICT, matingĩkorwo matirakorwo makĩmĩkinyĩra. Ngũtirikania arutwo, aruti a wĩra ta 900 nĩ makorirwo makĩrwo mathiĩ mũciĩ kwa kahinda ka mweri ũmwe nĩguo thirikari kana nĩguo kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa gũtigĩrĩra ungumania ũrĩa wĩ kũu nĩ wakorwo ũgĩkĩninwo, makorwo makĩrwo mainũke. Mau nĩmo o mamwe marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard na The Daily Nation. Twarora manini, tondũ twĩna mũgeni, tũtikarĩe mathaa mũno, tũcokererie na mũgeni witũ twambe tũikĩrie. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master ensuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master ensuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Emmaus Affordable Homes and Properties nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti kũrĩa tũkũreheire Towns View Estate Matu kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299,000, na oho nĩ ithaa rĩmwe na nuthu kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma taũni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano, Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University, 50 by 100 nĩ ciringi 350,000 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre kũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ, na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma oro ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, fourth floor, room number 44. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much, much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Thaburi 37 ĩgagĩkiuga ũũ: tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa arĩa eki ũru, arĩa eki maũndũ ma wogogi. Tigaga kũigua ũru nĩ ũndũ wao, tondũ ica ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo ta mahuti, marĩhoha ta ria rĩrĩa irũrũ o ũrĩa rĩcokaga kũhoha. The FKF Premier League. Wazito kupambana na KCB. Nani ataibuka na ushindi? Kenya Police dhidi ya Sirkal. Kogalo kuizima kuendelea ubora wao. Kariobangi Sharks versus Tusker. Mechi ya kukata na shoka. Wazito FC versus KCB, Friday 5th November at 1 p.m. Kenya Police versus Gor Mahia, Saturday 6th November at 1 p.m. Kariobangi Sharks versus Tusker, Sunday 7th November 2021 at 1 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thengiũ mũno, nĩ twacokereria na tabarĩra nĩ Gĩkũyũ rũcinĩ. Njĩtagwo Magu wa Mũnũku, na ndakwĩra njikarĩte haha, gĩtĩ gĩkĩ nyendaga gĩkĩrwo nĩ Kamau wa Mwangi, nĩwe mũkuhĩ nĩwe na nĩ gĩtũmaga tũiganane haha, no tondũ ndakinyĩte he kajambu-inĩ hanini, agĩkinya rĩ, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ nĩ akinyĩte rĩ, reke akũgeithie, agĩkwĩraga etagwo atĩa, na umĩte kũ. Kuma hau rĩ, tũkorwo tũkĩrung'a cia ũteti, tũkorwo tũkĩmenya Kenya ĩregariũra atĩa kĩũteti, kũrĩa umĩte kũregariũra atĩa, na weekend ĩrarĩ maũndũ maingĩ. Mũthuri? Yes. Kũhana atĩa? Wega mũno mũthii na ũyũ. Twĩ kwega. Ire kwega. Ndakĩrora kamera ĩno ũkĩgeithio mwĩroreri, Ndio. ũkĩmwĩre wĩtagwo atĩa, umire kũ. Yes, nĩ mweke ũyũ gĩthiĩ mwĩroreri wakwa. Tuge njĩtagwo Michael Chege Mũirũri kuma kũrĩa wodi ya Mang'u. Ĩyo nĩ Gatũndũ ya rũgongo kana Gatũndũ North thĩinĩ wa Kiambu County. Kũrĩa gũtirĩ na ũru, andũ maraiga macinani no Michael. Na weekend ĩyo nĩ tũkoretwo tũkĩhingũra kũndũ kũingĩ na nĩ ndatũmwo ngeithi nĩ andũ a kũrĩa Mang'u, andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea, andũ a Mũtũma. Mũkũyũ-inĩ na andũ a kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyamathũmbĩ, inyuothe mũigue mwĩ karibu ndamũgeithia. Thengiũ mũno na ngegũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka kuma kũrĩa Gatũndũ rĩ, kwa kwa Kibe, kwarĩ nĩ Waibara. Ĩĩ, kwarĩ Kĩgwa Njenga. Kwarĩ Kĩgwa Njenga. Na Waibara. Na Waibara. Waibara no matirĩ igoti-inĩ na kwa Kibe. Rĩu cira ũcio ndimenyaga kana ũgagĩthira tũgĩthuranĩte rĩngĩ. Cira ũcio ngwĩciria nĩ ta mũthiru, no tondũ mwaka nĩ wagĩthira. Mwaka nĩ mũthiru. Tondũ kũringana na gatiba gũthiaga atĩ mũndũ ndangĩrutwo gĩtĩ-inĩ mwaka ũmwe tũthiĩte gĩthurano kĩngĩ, na nĩ wakĩona rĩu ihinda nĩ ithiru. Ũguo cira ũcio nĩ ta mũthiru. Yes. Naguo mwena wa Mang'u rĩ, ũteti mũtwarĩte atĩa na Gatũndũ North yothe? Tondũ no thĩ ciaca ciĩkuo na nĩ ciambĩtie kũhiũha. Nĩ ciambĩtie kũhiũha ngwatĩro. Tondũ mũndũ wothe wĩna ũndũ, gũtirĩ mũndũ tũmĩrĩte na mambĩtie kwĩyaria na metereire ihinda rĩanĩrĩrwo nĩ thirikari bunge bunjwo, maũndũ mothe makorwo me sawa sawa. Yes. We nawe ũramera atĩa rĩu kũrĩa wadi-inĩ ya yanyu ya Mang'u? Wodi ya Mang'u rĩu ithuĩ to gũkorwo tũhana andũ arĩa matũmagwo makaune ngũ atĩ nĩ hĩndĩ mbũri ĩrathĩnjwo, no tũgĩcoka tũkoraga arĩa manengerwo wĩra marĩa acinjĩrĩ, rĩu tũkoragwo no mĩtwe na magũrũ tũthiaga. No rĩu ndigũkĩria atĩrĩrĩ, rĩ kĩa athuri rĩ, andũ arĩa matũmagwo makaune ngũ rĩ, anyway, ketũtige gũthiĩ gacĩra kau, no rĩu nĩ rĩrĩ ndikwenda kũhũthĩra mĩtaratara ĩyo ya athuri tondũ cigo imwe no cioneke nĩ cikuma ciragia na athuri, andũ atarĩ andũ angĩ nĩ athuri na arũme me hau, tũtikwenda gũcigweta gĩikaro gĩkĩ tondũ ndĩrona nĩ mweke rĩu wa anake kana mbeũ njĩthĩ, tũtige gwĩtĩkĩra gũtũmagwo tu gũthiĩ kuna ngũ. Kũruga magũrũ. Ĩĩ, rĩu tondũ harĩa tũkorwo harĩa igayagĩrwo. Nĩguo. Na ngũ ici to kwĩragwo atĩ ona athuri nĩ macokanĩrĩria nake rĩu to kũmatũmaga. Ona kwĩragwo nyongi nĩ ngimaraga. Arabu anyway, rĩu rĩ, ndĩracokereria na rĩrĩ nĩ tũkwaria cia kũrĩa Mang'u, no tũkwaria cia Gatũndũ North. No kwendaga twambe tũrore, rĩu nĩ tũrarĩ weekend na ũteti wa Kenya rĩu rĩ nĩ ũhiahĩtie ngwatĩro. Ira mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, nĩarokire ũguo agerete Kiambu, Limuru, aikaragĩria andũ a hurumbarũ. Mũtongoria wa ODM arĩ kũrĩa Makongeni, agacoka arahinga ũguo Eastleigh Kamũkũnji, arathiĩ Mathare akĩingithagia andũ ake. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ rĩ na ũtongoria, mũno makĩria wa bũrũri rĩ, ĩ tũkĩrora the national picture, twahana atĩa? Njuge mbeũ njĩthĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩkoretwo ĩ thĩiniĩ wa gĩkabũ gĩa kũmenya maũndũ ma bũrũri ũrĩa maratwarwo. Niĩ ngĩthoma hakwa, ndathoma ngĩthomaga Raila Odinga mabuku-inĩ ma history, ndathoma ngĩthomaga Ruto e thĩinĩ wa history. Andũ acio othe makoretwo me harĩa magĩtũbanga. Ngĩrora Musalia Mudavadi nĩ athuri, ũrore mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo wa Musyoka, Wetangula, andũ acio othe nĩo makoretwo makĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ, no gwakinya nĩ ũhoro wa keki ya bũrũri na mũyuthi gũtirĩ handũ mamwĩkagĩra mathabu, tondũ korwo nĩ mamũteithagia nĩ mangĩtwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ minister wa kĩgĩna ndĩ ta Musalia Mudavadi nĩ ingĩekire ũndũ ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ ndĩ William Ruto ngoretwo ndĩ deputy president o kahinda ka mĩaka 9, rĩu tũrorete mĩaka 10, ndeithĩtie mbeũ njĩthĩ na kĩndũ gĩkĩ. Tuge atĩ Raila nake rĩ, tiga kumĩria andũ tũgeke maandamano, mbeũ njĩthĩ nayo rĩ tũmĩhũthagĩra handũ harĩkũ? Tuge mbeũ njĩthĩ nĩ hinyĩrĩrie na nĩkĩo tũraiga ihinda nĩ ikinyu na nĩ twĩyumĩrĩtie. In fact, na korwo nĩ ndĩroria haha twĩragwo mĩaka 35 atĩ president no abatiĩ gũkorwo agĩetha gĩtĩ kĩa president. Mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa president, tuge nĩ kĩeherio, tuge ona mũithĩra mĩaka 30 nena kĩoneki gũtongoria bũrũri, ihinda nĩ ikinyu. Ĩĩ. Ta nĩ tuge atĩ nĩ wakĩgweta ona twambe tweherere rĩu hau na ũhoro wa kwĩrũgamia president na kĩ mũbatiĩ, ayuthi, na ndĩraria ũhoro wa ayuthi arĩa makinyirie mĩaka 18 kuma 2017 nginya rĩu mena ibandĩ angĩ nĩ maregete kuoya, no last week igoti rĩragĩtua itua IEBC no ĩkĩhinge mũtaratara ũrĩa naguo wa kũithia kura na matinaumĩra. Aithia ũrarĩrĩria rĩ, mũno makĩria makoretwo ma ibandĩ matinaumĩra kũrĩa Mang'u nĩ maraumĩrĩte. Kũrĩa gwitũ Mang'u arĩa marĩmĩrire nĩ atare gũtinaimĩria andũ aingĩ, no ngwĩciria ona thĩna ti yuthi, ngwĩciria korwo nĩ niĩ ndĩroria ingiuga ona IEBC ĩrarĩ na thĩna. Ndĩrona. Tondũ IEBC nĩ ĩramenyaga atĩrĩrĩ, kuma mweri fulani nĩ tũgakorwo tũkĩoithia aikia kura erũ, no gũtirĩ gũthomithio andũ marathomithirie atĩ mbeũ njĩthĩ no gũkĩra twokĩrire tũkĩrwo kuma mweri ici mweri wa 10 nginya mweri ici mweri wa 11 tũgũkorwo tũkĩoya kura. Ũguo njuge nginya IEBC yo yenyewe nĩ ĩrabĩrĩte. Number two, communication ya gũkinyĩra mũyuthi. Nĩ yacenjirie tondũ kora rĩu mũyuthi rarĩ nĩ ciambire kũra na COVID-19, koguo yuthi ndĩrakoretwo ĩkĩheo sanitization ĩrĩa ĩkĩrĩ ĩbatiĩ. Number two, yuthi kwĩrorera TV tingĩ ũkoraga atĩ nĩ TV mararora na tingĩ ũkoraga makĩigua radio. No tukiuga atĩrĩrĩ, mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩrirwo ya mũyuthi nĩgetha ĩtĩkĩre kwĩyumĩria kura ndĩrarĩ mĩkinyanĩru. No rĩu to obici citinahingwo cia IEBC, mũndũ wothe ũkũigua na mũrigo, na nĩ njũĩ atĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩigua twĩna mũrigo tondũ bũrũri ũyũ witũ kwĩ mũndũ wagũrĩrĩire, kwĩ mũndũ wakuire nĩgetha mũthenya ta ũyũ ũgakinya andũ maheo mweke maikie kura. Koguo ndĩkũria, tondũ obici citinahingwo cia IEBC, andũ no mathiĩ kwa DCC na no mekuoya kura. Reke njuge atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrenda itĩ na arĩa me itĩ-inĩ, nĩ mwamenyaga nĩ gũkorwo na mweri ũcio ũmwe wa kũregister. Nona ta tũrabĩrire kana inyuĩ mũno makĩria atongoria arĩa me itĩ-inĩ na arĩa marenda itĩ rĩ, ta marabĩrire ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa matina mobilize kana matinacokanĩrĩria, matinathiĩ kũrutũrũra ayuthi moke me register, na wa kerĩ matineka civic education, tondũ ndũngĩkĩ blame entirely IEBC tondũ nĩ arĩ harĩa igũrũ. Inyuĩ mũgũkũ thĩ mwĩta atongoria nini rĩ, na inyuĩ communication yanyu nĩ ĩkuhanĩrĩirie na anake aya ethĩ biũ rĩ, ithemi rĩanyu rĩrarĩ rĩrĩkũ na mũrabĩrire? Nĩguo ithuĩ ithuĩ tũrarũgama na ithuĩ na arĩa meitĩ-inĩ, ngwĩciria na mũndũ ũrĩa ũrarĩ bata mũno wa kwamba gũteng'eria ũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, tondũ ena mechanism na ena ũhoti wothe wa gũkinyĩra andũ ake, tondũ ndigwĩciria kwĩ mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ o gatũra gatũra ũtoĩ aithi ake makoragwo ha na arĩa angĩ manyitana raithi. Ona ithuĩ tũrarũgama, ithuĩ nĩ tũrageririe na njĩra ciothe, na rĩu ni kwĩna andũ aingĩ mũno koretwo ngĩhũrĩra thimũ, koretwo tũgĩthiĩ mĩbira-inĩ, tũkoretwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩa kwĩna matalent show, tũkoretwo tũgĩthiĩ nginya makanitha-inĩ na tũkera ayuthi ĩtĩkĩrai mwĩyumĩrie gwekwo. Koguo ithuĩ nĩ tũrageria harĩa hothe tũngĩhota, no rĩu ngwĩciria thirikari nĩyo ĩtanonania ĩgĩkĩrĩra ũhoro ũcio witũ. IEBC nĩ akorirwo ĩkĩnegena atĩ ndĩnaheo enough resources kũringana na mbeca iria metĩtie. Budget iria metĩtie na ĩrĩa maheirwo rĩ, nĩ indo igĩrĩ itiganĩte biũ. Nĩ ona kĩu karĩ kĩo gĩtũmi, ũndũ nĩ makĩarĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa kĩraremirwo, no nĩ ũrona ta kĩrĩa kĩrarĩ gĩtũmi kĩiganu? Ah, ni okay, kwĩ maũndũ mategagwo nĩ mbeca. Ũhoro wa mũndũ gũthiĩ gũikia kura, IEBC ndĩngĩrĩha mũndũ agathiĩ gaikie kura, aca. No ũngĩhota kũhingũra mecirĩri wa mũndũ, yonithie IEBC, yonithie mũikari wa Kenya bata wa gũthiĩ na itemi rĩaku rĩa gũikia kura nĩ rĩrĩkũ, ĩkuonithie bata ũcio, ĩhingũre andũ mũtwe. Hau matinahingũra, gũtirĩ maitho andũ marahingũrĩrwo mahote kuona bata na hinya wa kura ciao. Koguo hau ndo hena thĩna. Koguo mbeca ti thĩna, no rĩu ũrĩa mĩtaratara ĩrĩa ya IEBC ĩyo nĩyo ĩrarĩ thĩna, matiahingũrire andũ maitho mone bata wa kura nĩkĩ. Na ũmenye IEBC nĩ kĩndũ gĩkĩrĩ hau kuma ithurano, kuma mĩaka 5, kuma 2017 ĩkoretwo kuo. Koguo kuga nĩ mbeca, mbeca ciaga na mweri ũmwe kuma ũkĩthara kuma 2018, 2019, 2020 makoretwo kuo. Na inyuĩ ta atongoria rĩ, ndĩmũcokerie mwena wa atongoria, na inyuĩ rĩ, ndũĩ nĩkĩo tũtingĩũraga mwana ũmwe, no nginya tũgerie kũbalance mwena ũyũ. IEBC ĩ kũrĩa igũrũ, no nĩ inyuĩ mũgũkũ thĩ, we ũyũ andũ a gatũra kanyu arĩa mateyandĩkithĩtie. Ngũhe mũhano, 2017 rĩrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩabomirwo rĩ, atongoria merirwo magũre kandi atĩ andũ arĩa mareka nomination rĩ, arĩa moka kũnominate nĩ ũrĩa ũgakorwo na kandi ya Jubilee. So atongoria moya initiative, we githĩ ndũrarũgamia kũrĩa manya, we ũkamenya ndĩratageti gĩcunjĩ namba ĩno igana na ya kura. Ũguo nĩcio kandi icio kũgũra, though no andũ no magio kana yarĩ njĩra njega kana yarĩ njĩra njũru, ũgagĩthiĩ ũkahe arũmĩrĩri aku tondũ nĩo magathurana nayo. Well, eventually ndiagĩthuranirwo nayo ĩ, no nĩ ĩno karĩ njĩra ĩngĩrarĩ njega atĩ we rĩ wĩna nĩwe andũ aya nĩo ndĩratarĩte mathure na matirĩ na kura, ũthiĩ methe harĩa marĩ ũmarehe nake ũrĩa ũngĩ eke ũguo. Nĩona ĩyo tangĩrarĩ njĩra njega handũ gũkorwo tũrahũrĩrĩria IEBC nĩ ĩrabĩrĩte. Nĩguo, okay, kĩama wagweta wega mũno, wagweta ũhoro wa kĩama, wagweta kĩama kĩa Jubilee, na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo, tondũ kĩama kĩa Jubilee kũringana na ũrĩa gĩathondekirwo nĩ kĩahotire kuonania kĩna ũhoti kana kĩna icoka ya kĩaria gĩcoka gĩkaigua, kĩaria andũ a Rift Valley makaigua, kĩaria kĩrĩma-inĩ gĩkaigua. Rĩu thaa ici ona kĩama kĩrĩa twĩ nakĩo kĩngĩrohoti ũngĩko gũtirĩ, tondũ kama karĩa gothe karageria kwĩyũkĩrĩria, nginya Jubilee ĩyo yenyewe, ciothe nĩ kũhũrwo irahũrwo. Rĩu nginya ODM, ona ndũngĩgweta ODM ũgĩthiĩ kwĩra kwaria ũhoro wa kura, tondũ rĩu mekwambia gũkungio ũteti. Wagweta ODM yambia kwaria ũhoro wa IEBC, yambia kũhũrwo nĩ Jubilee. Jubilee ya gwetha wa IEBC athiĩ kũhũrwo nĩ ODM. Nĩkĩo ndarehire individual responsibility kana initiative ya arĩa atongoria mwenyewe, tondũ niĩ ndĩrenda gũka kũnominatwo rĩ, niĩ ndĩrenda gũgathurwo rĩ, nĩkĩo magũraga kandi. Hau nĩho ndĩrenda point ĩyo, nĩyo ndĩrenda yũke atĩ mũtongoria we mwenyewe tiga rĩu kĩama yakĩrĩ ũguo nĩguo kĩama kĩendaga, no mũtongoria akĩmenyaga niĩ ndĩna andũ akwa 20,000 ndĩretha handũ, so kũgũra kandi ici 20,000 tondũ matingĩhota kũgũra iria mbeca iria twetagio gĩbaũ rĩ, ũmatwarĩre moka gũkũnominate. Ĩyo nĩyo idea ĩrĩa ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ ĩngĩrahanĩkire wega ũyũ ũkĩmenyaga ayuthi a itũra rĩrĩ ndĩramũbatara? Hĩndĩ ĩyo nĩ ĩngĩrahũthĩkire wega mũno, na njuge njokie thĩna wakwa bado kũrĩ IEBC, ngwĩre atĩ kĩndũ gĩtagwo timing, timing ĩrarĩ na thĩna mũno, tondũ ũngĩrora andũ aingĩ arĩa maimĩte form 4 kuma hĩndĩ ĩyo ya 2017 nginya thaa ici, aingĩ either mũndũ wĩ handũ arahũrĩra wĩra na matinaheo rũtha mainũke mathiĩ No nginya weekend kũrĩra kĩogo. No nĩ ciroyagwo, no rĩu rĩ, mũndũ ndangiuma weekend atĩ athiĩ kuoya kura na ti mũhingũre bata wa kura nĩ kĩ. Wa kerĩ, andũ acio arĩa maimĩte cukuru hau ona matirĩ mara graduate, aingĩ me ma universities na ma college na ma technical institutions, matirĩ matinona mweke wa mũthenya ũrĩa mangĩinũka matũkore kũrĩa macinani. Rĩu ũrakora atĩ ona andũ arĩa ũragĩra o arĩa ũĩ, nake mũtongoria ũcio ũngĩ akagĩra ũrĩa thimũ andũ arĩa ũĩ. Rĩu ũgakorwo atĩ Arĩa ground menja. Ground kũrĩa matũra-inĩ, tondũ mũrutwo wa gwakwa ũgwĩtwo Vincent Masinde Muliro, kũmũruta Masinde Muliro ndangĩoera kura Masinde Muliro, no nginya arĩũka ma nĩgetha oere kura ma. Koguo ũgakora atĩ ũrarĩ mũrigo mũnene mũno kwĩ andũ arĩa marageria kwĩrũra na timing ĩrarĩ na thĩna. Ngwĩciria IEBC ĩbatiĩ kũheana ihinda rĩngĩ. Rĩu rĩ, nĩ tũgweterera tuone kana magũtũhe. Tũkiumĩria icio cia IEBC rĩ, tũke mwena wa Mount Kenya. Watuĩka inyuĩ Mount Kenya nĩ inyuĩ mwĩrĩirwo maũndũ marĩa maingĩ mũno. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrerirwo na nĩ mũkoretwo mũheanĩtwo hurumbarũ, mwakĩheo indo iria ingĩ na mũkerwo maũndũ maingĩ mũno. Ta njĩra ũteti wa Mount Kenya ũrawona atĩa twambĩrĩria hau? Nyambe ngwĩre kũrĩa gwitũ Gatundu North tũtirĩ twona wheelbarrow. Mũthire mũrarehe? Tũtirĩ twarehwo wheelbarrow. Tinga nĩ mũreheirwo? Ona tinga tũtireheirwo. Ithuĩ tũtũrĩte handũ kĩrũgiri-inĩ, twĩroragĩra maũndũ ũrĩa marekwo, no gũtikĩrĩ na thĩna. Tuge ũteti wa Mount Kenya nĩ ma nĩ ũcenjetie na mũyuthi ũrĩa wĩ Mount Kenya, na nĩkĩo niĩ matinaimĩra gũikia kura, tondũ tũkoretwo tũkĩrĩrwo gwa kahinda kanene, no twerĩrwo andũ aya twamahe hinya gũtirĩ mũndũ ũcokaga gũthiĩ kũririkana. Rĩu nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ, ithuĩ ũguo ndakwĩra wega, ndakwĩra atĩ ĩroragĩra rũkũ-inĩ ĩkaya kwĩgana. Rĩu andũ arĩa marakuire ngoro nĩ acio matirathiĩ kuoya kura, na andũ arĩa angĩ tũreyũmĩrĩria nĩ ithuĩ, ũrakora atĩ rĩu nĩ ithuĩ tũreyumĩria tũthiĩ twagerie kwarĩria ayuthi arĩa angĩ, tũke tũmonithie bata wa gũkorwo twĩ keki-inĩ ya bũrũri. Yuthi ya Mount Kenya nĩ ndigane na ti hanini, tũngĩtara Mount Kenya nĩ nene mũno, no nginya twambe twĩcirie atĩrĩrĩ, thĩna wa mũyuthi wa Mount Kenya nĩ ũrĩkũ na mũyuthi wa Mount Kenya arabatara kĩ. Nyambe ngwĩre atĩ ta rĩu ũngĩrora kaunti itũ ya Kiambu, hĩndĩ ĩrĩa mbunge mathiĩ kwaria mbunge gũtwara ndereti, mathiaga kwaria ũhoro wa macani, ũhoro wa kahũa na ũhoro wa iria. Ũgakora ũhoro wa mũyuthi gũtirĩ mũndũ waragia. Gũtirĩ mũyuthi wĩ maũndũ-inĩ mau matatũ. Maũndũ mekuo, no ũngĩrora arĩa mekuo nĩ atarĩ, tondũ ona aciari arĩa meho matirĩ marekereria ciana ciao kahũa, matirĩ marekereria ciana ciao macani, matirĩ na ng'ombe mangĩrĩithia atĩ nĩcio marakama. Rĩu ũgakora atĩ mũyuthi maũndũ marĩa maramũgia matirarĩrĩrio. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ingĩthiĩ njoe mwanake kana niĩ ndĩrenda kũhingũra kĩnyũthi haha Thĩka, ngũkora mũndũ wa KRA anjetereire, ngũkora mũndũ wa NEMA anjetereire, na nĩ kĩnyũthi ndĩrahingũra, ngũre kaunti ĩnjetereire, ũgakora mũndũ wa kũrĩhia nyũmba anjetereire, atĩ nĩgetha njambie na nĩ kĩnyũthi tu. Mũyuthi ũcio arabatara kuma ciringi 50,000 kũhũthĩra tu mahũthĩro peke yake. Na ndambĩtie wĩra. Na ndambĩtie wĩra. Rĩu maũndũ mau nĩmo tũraiga atĩrĩrĩ, no nginya macenjie, mũyuthi one mũndũ wa gũthiĩ kũmarĩrĩria, nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa macani rĩ, nake mũyuthi rĩ, tũkorwo tũkĩmũteithia mũno. Yes. Kũringana nawe, thĩna wa Mount Kenya rĩ, kana ai mũyuthi wa Mount Kenya rĩ, na nĩ tũgũkia ũteti hau rĩ, ndĩrenda tũrore maũndũ maigana ũna ma ũteti rĩu, Mount Kenya na the national politics, no mathĩna ma mũyuthi wa Mount Kenya rĩ na mathĩna ma ayuthi arĩa angĩ a Kenya rĩ, nĩ mahanaine? Mahanaine, nĩ tondũ gũtirĩ mũyuthi wa kũndũ gwĩtwo Gĩthumo, na gũtirĩ mũyuthi wa Turkana, na gũtirĩ mũyuthi wa Kiambu. Ayuthi acio othe nĩ mahanaine na mena mathĩna mahanaine. Wa mbere nĩ wagi wa mawĩra. Yuthi nĩ yagire mawĩra. Wiki ĩno yahetũki, wiki ĩno yathira, ndĩronire riboti ĩrutĩtwo ya gũkũ Nairobi ĩkoiga atĩ andũ kwĩ andũ 11,000 arĩa mandĩkĩtwo nĩ kaunti ya Nairobi. Ayuthi arĩa matakinyĩtie mĩaka 35 no andũ 700 mandĩkĩtwo wĩra. Makĩria ma andũ 5,000 gũcoka na igũrũ nĩ andũ mena mĩaka 40 gũcoka na igũrũ, no mĩaka ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩna ayuthi. Koguo ũhoro wa wagi wa mawĩra magĩte, makaga Nairobi, makaga kũrĩa kũngĩ, makaga Kiambu, makaga Turkana, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na thĩna. Mũyuthi mathĩna make nĩ mahanaine kũndũ guothe. Mount Kenya rĩ, ayuthi wa mbere gwatuĩka ayuthi a Mount Kenya nĩ wahĩngĩca mũno, nĩo marerwo na ndirakĩhũra kĩambi gĩothe, no nĩo marerwo maũndũ nginya marĩa kũroneka ta matangĩhotekeka. Nĩo kũratuĩka nĩo magũrĩte idea mũno ya wheelbarrow, nĩo mareta hasra, na he kĩũria andũ maroria, nĩkĩ gĩtuĩkĩte tondũ mũno Mount Kenya wa mbere nĩkuo njohi cingĩire mũno kwĩ ayuthi aya, na nĩ ingĩ ndũĩ o ũrĩa andũ a Mount Kenya marĩ Kũu tũrĩ aingĩ. Noguo ona mbeũ nini ĩrĩ nyingĩ thũ mũtirĩ agĩcera raundi ĩno nathani mũhingangĩte. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrona ta koretwo na gap ya ĩgiĩ kwarĩrĩria andũ a Mount Kenya youth, o ũndũ ũmwe na kũmahe mĩeke ya mawĩra, ĩgatũma gĩcigo gĩkĩ gĩkorwo nĩkĩo ayuthi aingĩ mũno arebi, ayuthi aingĩ mũno matarahikania, na ayuthi aingĩ mũno mena hinya kana mena ũhũthũ wa kũhenio gĩsiasa. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ mũhũtu gũtirĩ mũndũ ũtangĩta baba. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩta. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩta baba, gũtirĩ mũndũ ũtangĩta baba, tondũ nĩ mũndũ mũhũtu. Ona aya ũrona makiumĩra gũkũ Mount Kenya, aithe ona makiumĩra nĩ kũhũta mahũtĩte, nĩgetha arĩa maigua wĩ wheelbarrow makona nĩ njega, arĩa maigua nĩ kũgaya no ciringi 3,000 makona nacio nĩ njega. No nĩ atĩ ona ti kwenda marenda ũguo, aca, ona matikenete nĩ ũhoro ũcio. Ona nĩ maroria atĩrĩrĩ, ihinda ritũ rĩgakinya rĩ tũigue twĩ thĩinĩ wa thirikari? Ndakwĩra wega, ndakwĩra ũhoro wa mawĩra Mount Kenya, kuo gũtakoragwo mawĩra. Arĩa ngũcokia thutha hanini ngwĩre, thĩna ũyũ ũrona wĩna yuthi ya Mount Kenya nĩ gũthondekwo mathondekirwo. Atĩ na njĩra ĩrĩkũ? Na wathondekwo na njĩra ya gĩthomo. Ũgĩkora atĩ twakinya gĩthomo-inĩ, mwana aima ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti ici ingĩ, o gatũra gatikoragwo na secondary, no gũkũ gwitũ gĩtarũ kĩa Mount Kenya, wathiĩ kwanyu gũkũ gwitũ Gatundu North, ũgakora kwĩna Nyamang'ana primary na kwĩna Nyamang'ana secondary. Wathiĩ cukuru wa Mũkũyũ kwĩna primary na secondary. Atĩ ma maitũ gũtirĩ wĩra ũngĩ meciragia, atĩ na ka primary na ka secondary, ka primary. No tũkinye handũ twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya mathiĩ secondary rĩ, mauma hau rĩ, mathiaga kũ? Thĩna wa gũkorwo na ndeto ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Na ngũkorwo ũguo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ maima secondary, nĩ twamatũma thĩinĩ wa nja. Mũndũ ũyũ twamũtũma gatirĩ handũ athiĩ kothi. Okay, wanyita atĩ gũtirĩ gatũra kau ge secondary, no gũtirĩ handũ athiĩ kothi. Koguo mũndũ ũcio no nĩ twamũrekereria, nake mũciari ũcio ena mwana ũngĩ, nĩwe gũtwara kothi, kana nĩwe wĩ kana nĩ ũyũ wĩ Ũcio gũtwara gũthomithia. Gũthomithia wĩ kuo rĩ, ona bursary ndonaga, tondũ onaga ciringi 2,000 mwaka ũgathira, akona bursary ya 2,000 mwaka ũyũ ũngĩ naguo ũgathira. Ũgakora atĩrĩrĩ, ayuthi arĩa matarĩ mawĩra nĩ maingĩhire mũno. Na hau angĩcokia thutha ngwĩra, ũngĩthiĩ kũndũ ta Gĩthimo na Garissa na kũrĩa kũngĩ, kũu nakuo gũtirĩ ga primary na secondary cukuru nĩ ĩmwe. Ũkoraga ciana ciao ciathiĩ primary, cithiaga primary ĩno, wathiĩ secondary mathiaga matikoragwo ma secondary makwao. Na thĩna ũrĩa ũkona atĩrĩrĩ, woka Mount Kenya, cukuru iria national secondary schools ci gĩtarũ, iria nyingĩ gĩacio ci gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ũgakora atĩ Maryhill ĩ Mount Kenya, ũgoka Mang'u High ĩ Mount Kenya. No ingĩkũria ciana cia gũkũ gwitũ Mount Kenya iria ci thĩinĩ wa macukuru macio, iria onaga cikahaica ngari cigathiĩ Kĩgumo, ũkona ũcio nĩ ahamba ngari athiĩ Gatũndũ, gũtirĩ ciko. Aingĩ ao makoragwo nĩ arutwo mokĩte gũthomera gũkũ. Na koguo 90% acio mokaga ma national schools, macokaga magathiĩ universities. Mathiĩ university makaheo bursary. Tondũ ndonire kwĩ andũ maraheo bursary ya ngiri 98, na gũkũ gwitũ Kandara maraheo 8,000. Nĩkĩo ũragweta gwitũ. Na twathiĩ Kandara maraheo ciringi 8,000. Ũkona atĩ gũtirĩ na ũiganania, atĩ mũrutwo ũyũ akiuma ingĩ arathiĩ ahetwo wĩra kũrĩa kwao. Ũkona no mũithi wa Mount Kenya aimire secondary, wĩra wake ũgĩthirĩra handũ harĩkũ? Koguo ndĩrona ta twabatiĩ gũkorwo nĩ sawa, basic education twamĩkĩrĩra, nĩ twoka primary na secondary, no ho nĩ twekĩra TVET hau kana college. Tũgĩte TVET tondũ kothi cia moko nĩ irarehwo ici, nĩ tũkwarĩrĩria ndeto ĩyo. Kothi cia moko nĩcio cina bata rĩu kwĩ ihinda rĩrĩ, tondũ macekondary tũtingiuga mathario, aca, nĩ maikare hau. Tũgĩkorwo nĩ mathimũ tũgĩtue technical college. Ngwĩra harĩa tũrorete atĩ na ningĩ ona nĩ ingĩũrio, tondũ ndĩrona arutwo makoretwo makĩgoma, na hena cukuru ĩmwe ndĩraiguire merire mwarimũ. No, githĩ to mũno cio tũkareria ndeto icio. Ndorire ngiuga matho mainũke, nĩ makera mwarimũ rĩrĩa magacoka. Nĩkĩo igua ndingiuga atĩrĩ, ndũgamĩte haha macukuru ma boarding school manino mathire biũ, nĩgetha rĩrĩ, tondũ ũrakora atĩ Ta nĩ tondũ tũtigane icio ndenda rĩrĩ tũgũikĩria twacokereria rĩrĩ tũkwaria icio cia mĩaki ya thukuru na mĩgomo ya thukuru kũrĩa tũrĩkĩrĩria harĩrĩ haha TVET na yuthi hau kana hau hau twetereire ikinya atĩ nĩ sawa nĩ twagĩaka primary na secondary, no mũrutwo ũcio twamũteanĩria hau tũtinamũhe kothi ĩngĩ ya moko atĩ mũndũ ũcio no ahote kwĩyandĩka aume athiĩ mũng'etho rĩ, agakorwo athiĩ mũng'etho wĩra, ndanathiĩ kũnyua macere. Rĩu TVET tũtirĩ na tũtirĩ na ũndũ tũngĩũka tũciteanĩrie. Rĩu ihinda nĩ ikinyu na no nginya ciĩkĩrwo barabara ũrĩa cirekĩrĩrwo gwakwo na ithuĩ twĩkĩrĩrwo ũhoro wa gũkorwo na TVET, nĩgetha ndarĩkia cukuru, ndathiĩ secondary, ndaima secondary, ngaima ngathiĩ TVET, ngaima na randa. Okorwo nĩ mũndũ wa kĩnyoni, akaima kũu na macini yake ya gwĩka kĩnyoni. Okorwo nĩ mũndũ wa saruni, akaima kũu ena ũgĩ ũngĩ enaguo, nĩgetha mũndũ ũcio angĩgathiĩ kũndũ kũngĩ kũraihu na Mount Kenya nĩ akahota gwĩtũria. Koguo icio tũtirĩ na compromise, no nginya cirehwo. Thank you mũno mwana Chege. Twambe tũikĩrie hanini, tũgĩcokereria rĩ he ũndũ ndĩrenda twambĩrĩrie ũhoro wa mĩaki ĩyo tũrauga ĩ thukuru oho nĩ ũgĩtũhe kĩoneki gĩaku gĩa kũrĩa Mang'ondo twacokereria. Mwĩrori, reke twambe tũikĩrie thĩinĩ wa studio mũgeni witũ. Nĩ aracira wega, aracira na njĩra njega mũno, njĩra ĩrangenia. Aya nĩ athuri ayuthi arĩa tũrenda gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ nĩ meciria mao nĩ mandandũkĩte, nĩ marakorwo magĩciria na njĩra ndikĩru. Reke twambe tũingĩrie, tũgũcokereria. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, one bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, two bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master ensuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master ensuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Emmaus Affordable Homes and Properties nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti kũrĩa tũkũreheire Towns View Estate Matu, kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299,000, na oho nĩ ithaa 1.5 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma taũni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano, Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University, 50 by 100 nĩ ciringi 350,000 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre kũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma oro ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex hakuhĩ na TRA Mall, Roysambu kana Kahawa West, 4th floor, room number 44. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. There is never a dull moment with Star Times Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much, much learning with educative shows on Star Times Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thank you mũno twacokereria na tabarĩra nĩ kwĩ rũcinĩ na tũragĩthiĩ na mbere kũrũngacia ũteti. Twĩna mũtongoria mũyuthi kũrĩa mwena kuma kũrĩa mwena wa Gatundu North, kũrĩa mwena wa Mang'u, ũkĩrĩta Michael Mũirũrĩ, na nĩwe tũragĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ aracira na njĩra njega mũno, njĩra thaka. Na Michael, tũtanĩkĩrie kũrĩa twacokereria twarĩrie atĩrĩrĩ, ciana citũ irathiĩ harĩa twathiaga assembly, ikera mwarimu nĩ kwanyu ndĩronire gatendo, ikera mwarimu rĩu rĩ, tondũ thukuru iria ingĩ maragoma magacina, ithuĩ tũtigũcina, tũrekererie tũthiĩ tũgagũtũmĩra message tũkwĩre tũgũcoka. Nĩ ha mũno makĩria ta aciari tũhĩtĩirie na society. Njuge kuma hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire gĩboko kĩguo thĩ, hau nĩho mahĩtia marĩa marĩ mbere mokire, tondũ gũtuĩka ona mũrũ wa mũndũ rĩrĩa arĩ gũkũ aigire ũkĩigĩra mwana gĩboko nĩ wamũhĩtĩria mũtũrĩre wake. Hau vasi tũthomaga thikũ ici thĩinĩ wa Bible twamĩrũngĩrĩire. Rĩu thikũ ici andũ mahunjagĩrĩra marenda kũigua, andũ mahunjagĩrĩra marenda Mũno kũigua, makĩria ũrĩa no ti ũrĩa makũhana, tondũ mandĩcenjagia. Mwana aigua ũmũthĩ, thutha wa mĩaka igana no ũkamĩcokera, no ũngĩka kĩndũ gĩtarĩ kĩa mũndũ thutha wa mĩaka igana no ũkambia kwĩragwo mũingatwo na kĩhoto. Ĩĩ, ndacokaga. Ĩĩ, No, no mũingatwo na njũgũma nĩwacokaga. Nĩokaga gwetha haki yake. Rĩu haha kĩhoto kĩrĩa kĩho nginya maandĩko-inĩ kĩmwe gĩboko gĩtikĩigĩrwo mwana thĩ. Tuge ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtũmakia mũno, koguo macukuru makoretwo magĩcinwo na mĩingĩ ĩkoretwo macukuru-inĩ. No ngwĩciria arutwo nĩ marateng'erio mũno, tondũ no nginya mendwo makabe kahinda karĩa magĩthire na COVID-19, no kĩu ti gĩtũmi kĩa mũndũ gũcina cukuru. No nginya tuge atĩ mũciari ena pati ya kwarĩria mwana, tondũ ciana ici ciĩkuo cireretwo na cirerangi nacio ĩ thitima, ndũ ithuĩ twareragwo na kanyitĩra tũkaga ũũ mwaki ũkabira ũkaruta kĩndũ kĩirũ maniũrũ. Rĩu generation ĩno ĩkuo no nginya ĩikare Na ndũraria we, ĩĩ nĩ ma. Ĩĩ, bai. Tũragũkinya nĩ gũthũkia tũtiathũkia tũkĩrĩ o tũkĩrĩ o kuo. Ithuĩ tũtakaga maguta ma kũrĩa, ũkaringithia na mwaki ũkehaka maguta. Riũa rĩarauka kanungaga kanungaga gũkũ. Kanungaga gĩtũngũrũ. Rĩu tuge atĩ mũciari ena itemi rĩa kwarĩria mũrutwo, kanitha onayo nĩ ĩrĩ na itemi rĩa kwarĩria mũrutwo, na mwarimũ onake ena itemi rĩa kwarĩria mũrutwo. Na no nginya ningĩ tũmenye atĩ ũhoro wa drugs na ũhoro wa ndawa cia kũrebia nĩ cingĩrĩte na njĩra nene mũno macukuru-inĩ. Ũgakora atĩ ciana icio ona cigĩthiĩ kũgoma, ndawa cia kũrebia nĩ cikoretwo cikĩingĩra na njĩra nene mũno. Koguo arimũ na security thĩinĩ wa macukuru nĩ batiĩ kĩndũ gĩbatiĩ kũrorwo na njĩra nene. Yes. Kabu kamũira ndĩrenda tũtikare hau mũno ĩ, no he ũndũ ũcokete kwĩyumĩria no waganu ũrĩ mathukuru, no ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũrutwo umaga athiĩ nja akagĩra betũrũ na agoka na agakorwo na gĩbiriti thukuru, na oho kũrĩa kwa Mathai no Kĩambu, Kĩambu kwanyu kwĩ maũndũ ĩ, heana he mwanake wĩrĩga kũragĩrwo thukuru ya airĩtu na gũgĩtuĩra gwatuĩka anake citirĩra mbere gũcera kũu. Nĩ haha nĩkĩĩ kĩrathiĩ ũguo? Kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ atĩ gũtirĩ na mũrigo. Aingĩ ũcio ũraigua tũkĩaria ũhoro wao nĩ andũ arĩa me macukuru ma boarding. Boarding schools ũngĩtuĩria day school iria ciragoma no nĩ ũgũthiĩ ũkore nĩ ĩmwe kana wage cia no boarding schools ũkora atĩ nĩo mohĩgĩrĩire mũno. Na ndũĩ nĩkĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩa na boarding schools kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ gwakwa, kwagĩa boarding school, no arutwo arĩa megũka kũu ona ti arutwo itũra rĩu. No ũrĩa tũkuaga mathĩna ma boarding school na ciana kuma na nja. Ũgakora atĩrĩrĩ, mũrutwo ũcio arĩirwo Kayole, akarererwo Kayole, atwarwo Mang'u, ũngĩrorerwo Gĩthũrai akaraikara ndarĩ ona system ta ĩyo, na nĩ wa Gĩthũrai, agatwarwo kũndũ kũrĩkũ? Agatwarwo kũndũ kũrĩa. Rĩu tondũ nĩ ambie kwaga indo iria arahũthagĩra ena gũkũ nja, acoka cukuru no nginya ethe njĩra ya gũcietha. Rĩu makora no macinire, matirĩ ũndũ ũngĩ. No ũhoro wa security thĩinĩ wa cukuru, niĩ secondary ĩrĩa ndathomagĩra na ndĩmĩendete mũno ĩgwĩtwo Kairi. Wewe wathomagĩra secondary kana high school? Ndathomagĩra high school. Oh, wewe wathomagĩra hau. Ndathomagĩra high school ĩtagwo Kairi, na he handũ hakinyire andũ nĩ macinĩte biũ. Kairi nĩ thukuru nene. Ĩĩ, thukuru nene, na andũ nĩ macinĩte biũ, macina togocirwo gwakĩrwo police post, police post ĩgakwo thĩinĩ wa cukuru ũũ atĩ borithi ciĩ kũu, koguo tũkĩhĩtia hanini kwĩna punishment. Ĩĩ, twahũragwo mũno kũu, no rĩu no tuge atĩrĩ, gũtingĩhotekeka. Ah, rĩu mũrenda thukuru tũkĩmekĩre? Gũtingĩhotekeka cukuru ciothe cikinye handũ harĩkũ, handũ hau. Koguo discipline ya ciana no nginya okorwo nĩ weekend gwatwaragĩrwo andũ a kwarĩria arutwo acio, no gũtingĩhotekeka weekend ciothe. Gũtirĩ cukuru ĩtakoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kanitha. Katholiki macukuru marĩa ĩrũgamĩrĩire yoe ithenya rĩayo, Anglican macukuru marĩa mararamutagwo nĩ Anglican yoe hau, okorwo nĩ BBA nayo ĩke taguo, yes. No, no, ugite atĩ ona kanitha nĩ ĩbĩrĩte thĩinĩ wa ciana na society, no tũtigane nacio cia mathukuru o waganu nĩ ũingĩte mũno thĩinĩ wa mathukuru. Ndĩrenda na ndagĩka ta 2 kana 3 rĩ, tũtwae kĩoneki gĩaku kĩa andũ a kũrĩa ma. Niĩ njuge kũrĩa Mang'u, Michael Chege Iruri, andũ a kũrĩa Mang'u maigaga nĩ Mike. Makwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Mike Mashinani. Mike Mashinani. Ndaigire atĩ matikwenda kanda cia taũni, nĩ cimahĩngĩcĩte mũno. Na kaĩ ndwana wa mboco-inĩ? Makiuga mekwenda kanda ya kũu ĩrĩa ĩikaraga kũu ĩgathiĩ, tondũ twĩkĩte mũtino ũmwe atĩ andũ a kũrĩa gĩcagi mokaga makahenio, twaikia kura mũndũ agacoka akora, makaiga rita rĩrĩ mekwenda mũndũ wa kũu Mang'u. Kĩndũ kĩa mbere ndakwĩra nĩ ũhoro wa yuthi ndĩrĩ mawĩra. Yuthi tũgwĩka atĩa yone mawĩra? Ndakwĩra no twambie gũcenjia mũtaratara wa mecirĩri ma andũ, twĩkĩre institution ya TVET, menye ũrĩa niĩ ndĩ ta Michael nĩ ngahagana mwahe wĩra hote kũrehe TVET gatũra gaitũ ka Mang'u, tũrehe TVET. Wa kerĩ, Mang'u ũngĩrora Gatũndũ North nĩyo ĩikia kura andũ aingĩ mũno, kwĩna kura kũringana na gĩthurano kĩrĩa kĩhetũku, kura 18,000 arĩa maikirie kura ciao, no gwakinya nĩ kũgaya keki ya bũrũri, Mang'u nĩyo ndigĩrĩre mũno nginya Gatũndũ North. No nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, wodi ng'ima ya Mang'u na nĩyo ĩhakanĩte na Thĩka, gũtirĩ nginya sacco, gũtirĩ nginya gacako, rĩu tiga bengi, gũtirĩ nginya sacco. Coke ngwĩre atĩrĩrĩ, Mang'u andũ arĩa makoragwo kuo marutaga ũhoro wa kũrĩma na kĩrĩmo kana ũhoro wa ũrĩmi, ũhoro wa iria, ngũkũ cia matumbĩ. Gũtirĩ mũndũ waragia maũndũ mau thĩinĩ wa thirikari ya kaunti. Tũmenye ũrĩa atĩrĩrĩ, thirikari ĩngĩtũteithia atĩ tuone irio cia raithi cia mahiũ maitũ. Wa kerĩ, wa gatatũ ngwĩre, ũngĩona Mang'u kwĩna andũ aingĩ mũno, no gũtirĩ nginya thibitarĩ ona ĩmwe ya thirikari itũra ritũ rĩa Mang'u. Wadi ng'ima ndĩrĩ? Ĩĩ, wadi ng'ima ya Mang'u gũtirĩ thibitarĩ. Rĩu no nginya tũkiuge atĩrĩrĩ, tũkũgĩa thibitarĩ wodi itũ ya Mang'u na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ health nĩ yatuĩkire devolved, na tũmenye atĩ tũkũgĩa na thibitarĩ, tũkũgĩa na thibitarĩ na mũtongoria ũrĩa twatũma aka represent andũ acio a kũu Mang'u, atĩ thibitarĩ ĩyo ndĩkanage ndawa, mbia cia ndawa itikanekĩrwo cikarĩo nĩ mũndũ, thibitarĩ ĩyo gũtikanage na nathi na ndagĩtarĩ, atĩ mũndũ akanathiĩ agakora aratungatĩrwo nĩ soja. Koguo no nginya twĩcirie atĩrĩrĩ, tondũ andũ aitũ nĩ marwaraga, no nginya twĩcirie ũhoro wa tũcoke twĩcirie haha andũ akũrũ. Andũ akũrũ nĩ tũĩ nĩ makoretwo makĩrũmbũiyo nĩ thirikari, no akorwo he kũndũ andũ akũrũ mataroragwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, andũ a Mang'u gũtirĩ andũ erũ akũrũ erũ mekĩragwo thĩinĩ wa system, tondũ andũ arĩa mangĩmekĩra thĩinĩ wa system matikoragwo macinani. Rĩu nĩkĩo Michael Mashinani haha, tũkamenya itũra rĩ rĩna andũ aigana erũ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa mũtaratara. Acio akũrũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ maheagwo? Tondũ ta kũrĩa gwitũ Kandara, he andũ mataraheagwo. No. Baba akuire, by the way, list-inĩ no ndaheagwo kwanja. Anyway, tũtigane na ndeto. Pole sana. Mbeca icio nĩ cikinyaga, no itikinyaga kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ ciceragĩrwo mũno cigĩkĩiga atĩ nĩ ũgũkora atĩ nĩ mahũrĩte mwaka. Hena mũtumia mũrata wakwa ũrakuire harĩa Mang'u, ena mĩaka 125, na mũtumia ũcio mbeca ciake Ciraikaraga mũno cingĩgoka na no nĩ mũndũ ũtarahota kuona no nginya tũkorwo twĩna andũ marahenyũkia maũndũ marĩkũ maũndũ mau na no kuona atĩrĩrĩ kwĩna athuri akũrũ no tũratindĩkana nao no ndikwenda kũhũra kĩoneki kĩa mũndũ no nĩtwenda kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndwekĩire andũ aku ndwamatungatĩire na mĩaka 40 na nĩ ũgũthiĩ ũrathire ritaya rĩu ihinda rĩaku nĩ rĩiganu na thirikari ĩikarire thĩ magĩthiĩ andũ othe magĩtuĩka wakinyia mĩaka 60 rĩu we ũteithio waku he bũrũri nĩ mwega mũno. Athuri acio maikaraga na matũra mataro. Athuri acio rĩu nĩ matũre mataro matwĩraga mwanake ĩno nĩyo kaka nĩko gacĩra mwanake kwĩna mwanake wa gũkũ gwitũ nĩ arathire nĩ aragraduate tũtirenda kũmona gĩcagi menya kũrĩa gũtwara mwana ũrĩkũ kwĩna andũ kwĩna ciana ciĩ gũkũ ngoretwo ngĩthiĩ kambĩ rĩu athuri acio makiumĩra hwainĩ ngona arutwo me kũrĩa mũgego nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo basari nĩkĩ ũreka arutwo acio matarĩ cukuru koguo athuri acio nĩ tũmendete mũno no tugaga matuĩke maitho maitũ koguo no nginya twĩcirie ũhoro wa gĩthomo koguo ũhoro wa gĩthomo nĩ ndĩwĩkĩrĩire mũno mbere na ũhoro wa ECD he riboti ĩrĩga gwĩkwo nĩ TV ĩmwe ya natharĩ Kanyarare atĩ kũrĩa gwitũ kwĩna natharĩ cietwo natharĩ Kanyarare twĩcirie atĩrĩrĩ natharĩ icio rĩ tondũ wa mbere itirĩ ciana ciana icio cikaragĩra nĩ marima mekũ irathi okorwo nĩ Gatũndũ. Gatũndũ no itu ciana icio nĩ irathi ciao nĩ marima nginya riboti ĩgĩkwo cigĩtwo natharĩ Kanyarare twĩcirie atĩrĩrĩ tũgũcenjia ũhoro wa gĩthomo gĩa ciana ici nini na njĩra ĩrĩkũ. Yes. Thank you mũno mathaa matũikĩtie matũikĩtie gũtũikia nĩngwenda kamũira ngũhete kahinda gũgwete kiugo kĩa mũico rĩ cang'aa mwana ũcio wanyu rĩ nĩ njigue kĩgwetagwetwo kwahana atĩa? Ti kũgwetagwetwo kũu nĩguo rugagĩrwo nĩguo ndekwo cang'aa nĩ nyingĩ mũno. Ũgeka atĩa ta wathurwo gũtiganĩra atĩ andũ nĩ mauma wendi-inĩ wa cang'aa nĩ matiga kũnyua macebebo maya na nĩ maũndũ nĩ maũndũ ũngĩ mwega wa gwĩka tũtige gũtũraga o gatũndũ no nginya cang'aa. Nĩguo wa mbere nĩ tũĩ arĩa marugaga cang'aa nĩ tũmoĩ koguo ikinya nĩ na njiguaga nĩ andũ mangĩgũtigĩra na nĩ andũ mena icoka no rĩu wĩra ũyũ wa mũingĩ niĩ ndĩ ngombo ya mũingĩ mũingĩ waiga ndũkwenda tũnine cang'aa na nĩguo mũingĩ ũnjĩrĩte niĩ ndĩ ngombo yao ona bũrũri ũyũ kwĩ mũndũ wakuire akĩrũĩra wĩyathi ũguo tũragĩra koguo niĩ ndĩ ready kũhũthĩra mechanism tũkahũthĩra borithi tũhũthĩre aikari tondũ hinya ũrĩa mũingĩ ũkoragwo na aikari na andũ arĩa matũraga itũra rĩu niĩ tũkanyitanĩra nao tũmenye ũrĩa tũkũnina njohi ya cang'aa no tũkĩnina cang'aa no nginya twĩyũrie andũ manyuaga cang'aa nĩkĩ tũmenye na nĩ acio mathiaga kũnyua ũkora no mbeũ njĩthĩ ona tũrarĩ nao no nginya tũmenye atĩrĩrĩ handũ ha gũthiĩ kũnyua cang'aa mũndũ ũyũ nĩ athiĩ abundithie kothi ya gwaka na mahiga atĩ agakora rũcinĩ nĩaingĩrire kĩrathi agathoma kothi ya arĩkia kothi rĩ oka gũkũ Juja ndona handũ thirikari ĩraka thibitarĩ anake acio akwa tũkamatwara kũu makona mawĩra koguo no twambire tũmenye ũhoro wa mawĩra na cang'aa tũrũe na arĩa marugaga tondũ nĩ ma mũndũ ndangiuma kwa ihiga e mũno ũguo acoke athiĩ cang'aa Acoke athiĩ akanyue cang'aa. ndangĩhota ndĩrenda gũkũhe kamweke ũtũre kiugo gĩaku kĩa mũico na ndĩrenda cameraman aitũ magĩkorwo magĩgwetha na kamera ĩ nĩguo ũkĩheana kiugo kĩa mũico gĩkorwo gĩgĩkinyĩra andũ wega no he ũndũ ũrakorirwo ũgĩtrend mũno last week mĩario ya mũtongoria wa kũrĩa kũrĩa Nyĩrĩ etagwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ akorirwo akiuga atĩrĩrĩ ithaa rĩrĩ andũ a Mount Kenya matienda kũmenya wĩra ũrĩa mwega ũramarutĩra marenda tu kũmenya kĩama kĩrĩa wĩnakĩo kana wĩ thutha wa Raila kana wĩ thutha wa Ruto we ũgĩtwĩra kiugo kĩa mũico rĩ ũguo nĩguo hau nĩho Mount Kenya tũkinyĩte atĩ tũtirehe gĩtĩo atĩ wĩra ũrĩa tũrarutĩrwo no kũrũmĩrĩra mũndũ ũguo ta mbũri. Njuge ndaiguire ndaconoka mũno hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria ũcio tũhete gĩtĩo ararĩria mĩario ta ĩyo na tũkiuga mũndũ atuagĩrwo cira na ciugo ciake cia kanua tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩũru ti kĩrĩa kĩthiaga na thĩinĩ nĩ kĩrĩa kiumaga na thĩinĩ wa mũndũ tuge nĩ ũcio nĩ mũndũ ũrate rũrĩrĩ na nĩ mũndũ ũtangĩhokera akarĩrĩrie rũrĩrĩ kana bũrũri witũ na tuge nĩ arahĩtirie mũno tondũ ithuĩ twĩna bata na wĩra no tũkinye handũ tuge atĩrĩrĩ wa mbere angĩkorwo tũgũbuata mũndũ atarĩ na kũndũ atũtwarĩte angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ mũtino-inĩ nĩ mũgĩkũyũ tondũ nĩkĩ andũ arĩa maretha gĩtĩ gĩkĩ gĩa president arĩa tũrerwo tũbuate nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto no reke ngũikĩrie tũmathabu tũnini ngwĩre Raila Odinga arabatara gĩcunjĩ kĩa 30 gĩa kura cia Mount Kenya nĩgetha atuĩke percent nĩgetha atuĩke president koguo Ruto Raila angĩkona gĩtĩ gĩkĩ mũgĩkũyũ agakorwo e minority thĩinĩ wa thirikari ya Raila Odinga nake William Ruto arabatara gĩcunjĩ gĩa kuma 70 nĩgetha acinde gĩtĩ gĩa president na Ruto angĩkoya gĩtĩ gĩkĩ gĩa gũkorwo president bado na kuria kũngĩ ti njiganu kũmũtua president kuria kũngĩ hena ikamba nĩ kũhe 50% athiĩ kũrĩa Jaluo cimũhe 50% athiĩ kũrĩa kũngĩ kwĩ Baruya mamũhe 50% bado mũgĩkũyũ akorwo minority thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto. Koguo no nginya tũkinye handũ tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tũrabuata rĩ, nĩ mũndũ ũhana atĩa? Angĩkorwo ti mũndũ wa wĩra, tũtikũmwenda. Na tũngĩkĩaga acio erĩ, tuone gũtirĩ mũndũ ũratũhe baida, tondũ tũronire mũndũ ũmwe wa mũrengo wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa Raila akiuga atĩ moya thirikari Ĩgakorwo ya- tũgakorwo atĩ tũgathiaga gũcera. Eh. Na nĩ tũronire ũngĩ nake kũrĩa rũgũrũ wa mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Ruto akiuga atĩ na moya thirikari twaga kũmaikĩria kura nĩ tũkonio ũrĩa twĩkagwo. Rĩu tũtirĩ handũ hega twĩ ta Gĩkũyũ. Koguo ũrũmwe wa Gĩkũyũ Na nĩ tũramenya ũguo. Andũ matiramenya ũguo, tondũ arĩa maramenya ma matirenda gũtwĩra ma, marenda gũbuata mũndũ nĩ ũndũ wa nda ciao, no rũrĩrĩ makarwendia nda. Na hau nĩho tũrenda tũrute andũ meciria-inĩ marĩkũ, meciria-inĩ ma mũthemba mũna. Tuge atĩrĩ, Gĩkũyũ korona no tũnyitane, kũingĩha gwitũ nĩ mathabu ma Ngai. Ĩĩ, no we hĩndĩ manyitanĩte makiuga nĩ 41 against one. Koguo andũ aya ndũgecirie atĩ ũndũ mũcenjetie, ndũgecirie kũrĩa nĩkuo tũrendwo kana gũkũ nĩkuo tũrendwo, no tũngĩnyitana nĩ tũkũhota kũgucia mũndũ, no tuge karocoka tuĩke mũnini witũ na mũguo athiĩ na mbere na gũtongoria thirikari. Koguo niĩ ndĩraiga kwĩna ũnyihu wa atongoria Gĩkũyũ mangĩnyitana. Niĩ ona ndĩrenda mũndũ Mũgĩkũyũ ũngĩ akorwo nĩwe president. Thank you mũno. Ngwĩrire rĩu nĩ ũracinda wega mũno na ndeto nĩ yangenia. Thank you mũno ũndũ wa gwĩka na gwĩtĩkĩra gũka. Na wacoka kũrĩa mwena wa Gatundu North kũrĩa Mang'u rĩ, ũkĩgeithia andũ acio, na tondũ mũrĩ arĩithia ngũkũ rĩ, ũngĩtũkĩra arĩa ngũigua rĩ, he mũthuri wĩtagwo Mũnyambũ na nĩ marĩ kĩama kĩa arĩithia ngũkũ, no gũthiĩ ũkĩmũgeithagia na mũtumia ũngĩ chair lady wa kĩama kĩu, mageithie no mere nĩ tũrenda gũkũ moke mũthenya ũmwe matwĩre ũrĩithia wa ngũkũ makinyĩtie. Nĩngũmahe ũhoro ũcio nĩngũmakinyĩria. Ehe. Tarĩ ngeithie my mama, my mother, Ĩĩ, ehe. kũrĩa Mang'u, etagwo Nyamagara, etagwo Jina wa Kamau. Nĩarugĩire arutwo aingĩ mũno gĩtheri cukuru-inĩ wa Nyamagara wa secondary, tũrĩtwo kũu arugĩte mĩaka mĩingĩ. Njoke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Mũrĩithi, njoke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo my brother ũgwĩtwo Moses. Ĩĩ. Gĩtagwo andũ acio aitũ othe ndingĩhota kũmũgweta na marĩtwa, Ĩĩ. no ndamageithie, na ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Ponte Kim, Ĩĩ. aigue every place represented. Thank you mũno. Ndakena mũno. Hau nĩho tũgũtirihĩra na ngagũcokeria ngatho mũno nĩ wa gũka. Mwĩrori, hau nĩho twatirihĩra, tũkaragia cia ũteti na mwanake wĩna kĩoneki kĩnene mũno, na ngakĩhoka andũ a kũrĩa Mang'u nĩ makorwo makĩhingũria maitho na makorwo makĩmenya nĩkĩ mareka magĩthurana, tondũ ndeto ta ici kana anake mareciria ũtukũ nĩ kũingĩ ũkoragwo ũgĩkĩmona. Ĩtagwo Mũgwa Mũnũkũ. Tũikĩrie o hanini tũgĩcokereria ithaa rĩa kerĩ twarie ũhoro wa ayuthi, ũhoro wa athuri, tondũ stress nĩ imoragire mũno tondũ matiaragia. Tũgĩcokereria tũmenye tondũ na tũgĩthura anake rĩ, athuri tũgĩka atĩa nao? Twacokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. The FKF Premier League. Wazito kupambana na KCB. Nani ataibuka na ushindi? Kenya Police dhidi ya Sirkal. Kogalo kuizima kuendelea ubora wao. Kariobangi Sharks versus Tusker. Mechi ya kukata na shoka. Wazito FC versus KCB Friday 5th November at 1 p.m. Kenya Police versus Gor Mahia Saturday 6th November at 1 p.m. Kariobangi Sharks versus Tusker Sunday 7th November 2021 at 1 p.m. Star Times. Enjoy digital life. The FKF Premier League exclusive on Star Times. Dabi la Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia. Mechi ya hisia msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday 20th October at 3 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E Plus and ST Movies, documentaries on Nat Geo Wild, and non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet, premium content on Star Times. Subscribe today. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, one bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, two bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master ensuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master ensuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Emmaus Affordable Homes and Properties nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti kũrĩa tũkũreheire Towns View Estate Matu, kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299,000, na oho nĩ ithaa 1.5 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma taũni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano, Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University, 50 by 100 nĩ ciringi 350,000 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre, ũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ, na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma oro ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex, hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, fourth floor, room number 44. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World class football on World Football Channel. Novella E Plus and ST Movies, documentaries on Nat Geo Wild, and non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet, premium content on Star Times. Subscribe today. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwĩroreri wa KTV, na no tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ. Ndacokereria tuma cia ũteti, tukĩrĩ na andũ a kũrĩa Mang'u, kũrĩa mwena wa Gatundu North, tukiuma na Mheshimiwa Michael Chege wa Mwirũri, kana Michael Chege. Nĩ twarĩkia cia ũteti, na ithaa rĩrĩ rĩ twaragia mũno makĩria cia mĩciĩ kana iria irakĩhutia mũtũrĩre wakwa wa mũthenya, tondũ tũtikĩrĩa ũteti, ona ũteti ũkĩrĩ ũguo, no tũgũbatara maũndũ mangĩ ma gũtigĩrĩra mwĩrĩ ũyũ kana mũndũ ũyũ na wa thĩiniĩ nĩ akorwo akĩrorwo na mĩena yothe. Nĩkĩo ndagĩgwethera mũthuri wa bata, na akĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩ ũrakĩmuona hau, tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ merĩ matatũ megiĩ mĩciĩ na megiĩ family na megiĩ athuri. No mbere ya tũkĩarĩrĩria kana tũingĩrire ndereti ĩyo rĩ, kĩndĩ kamweke agĩkũgeithie agĩkwĩraga we etagwo atĩa, aumire kũ, kuma hau rĩ tumenye nĩkĩ kĩrathumbũra arũme, nĩkĩ kĩrathumbũra athuri, tũgũikara atĩa Kenya ĩno. Mũthuri, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ehe. Ĩĩ, gwĩ thayũ. Gwĩ thayũ. Ĩĩ. Ndũkĩrore harĩa kamera ũkĩgeithie mwĩroreri, ũkĩmwĩra we wĩtagwo atĩa na umire kũ. Mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndagũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwĩhoka Jehova nĩ amũgitĩrĩte na akamũmenyerera. Niĩ ndĩ mbere yanyu njĩtagwo Jeffrey, Reverend Geoffrey Mwangi. Gũciarwo ndaciarirwo mwena wa Meru, no gũikara gwakwa njikaraga Ongata Rongai, nĩkuo njikaraga na family yakwa, na nĩ ndungataga na kanitha wĩtagwo Hope and Restoration Ministry Worship Center, na Ngai nĩ mwega. Na gũka gwakwa haha nĩ ndũmirwo nginya na ngeithi, family yakwa nĩ moĩ ndĩ haha. Mũtumia wakwa Pastor Lydia nĩ andũmire na ngeithi na njĩra nduĩke wa kũgeithania. Amũkĩrai ngeithi ciake. Thank you mũno, Reverend Jeffrey Mwangi. Yes, sir. Nĩ ngarana. Nĩ ngarana nĩ Mwangi igĩrĩ ciĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeto ĩyo nĩ thaka mũno, na ona mwanake ũcio tũkoragwo nake hetagwo Kamau wa Mwangi. Akigua Mwangi no Mwangi nĩ Mwangi nĩ Mwangi nĩ kwa cindathime. Ĩĩ. Nĩ Mwangi cikoragwo na maũndũ manene. Nĩ kwendwo nĩ Jehova. Ona andũ aingĩ tegithĩ ndũkĩiguaga ũrĩa mĩthemba gĩtagwo atĩa? Nĩ Mwangi. Akĩona rĩu Mwangi nĩ andũ ega. Rĩtwa rĩu nĩ rĩtwa irathime. Amen. Thank you mũno, mũhunjia. Yes. Na ndĩrenda twarie ũhoro wa ndeto ciĩgiĩ athuri na ciĩgiĩ mĩciĩ na ciĩgiĩ mũtũrĩre, tondũ kũringana na research, kaĩ athuri tũkuaga tũgatiga atumia gũkũ ĩ. Nĩguo. No nĩ onire kavideo kangĩ, atumia meho maikarĩire cuma ici cikoragwo stairs-inĩ, Yes. marathiĩ warĩ kũ Makaikũrũka. Mũthuri gũtirĩ. Magatheka mũno. Mũno. Na makĩona atumia nĩ marĩ njĩra ciao cia Cia gwĩkenia. Ĩĩ, na cia gwĩkenia. Ndĩronire angĩ maikarĩire tũindo tũrĩa twana twana tũikaragĩra tũgĩathiũrũrũka ũũ. Mwanya ndĩrona mũrata ũngĩ mwakwa wĩtagwo Wangui wa Mũciri, mũtumia mũthaka mũno, maikarĩre hau na arata ake magĩthiũrũrũka. Magĩthiũrũrũka. No ingĩkwĩra mũthiĩ tũthiĩ tũikarĩre kaindo kau tũthiũrũrũkanio ũru. Mathabu marĩa wĩnamo matingĩtĩkĩria. Ĩĩ, ũcoke ũnjĩre ndĩna wana. Na rĩu rĩ, ona tũkiugaga oro ũguo rĩ, athuri aingĩ arĩa tũkinyĩte thaa ici nĩ makinyĩte handũ ũgakora mũndũ, maandĩko maugaga atĩrĩ, Jehova nĩ ombire mũndũ, na maandĩko nĩ mangenagia mũno tondũ maugaga atĩrĩ, ombire mũthuri na mũtumia me hamwe. No mũndũ ũrĩa wombirwo rĩ, akĩũmba Adamu rĩ, mũtumia arĩ thĩinĩ wa Adamu, no nĩ acokire agĩtwara Adamu thĩinĩ wa mũgũnda na akĩmwe mawatho. Koguo mawatho maya Adamu akeheo rĩ, mũtumia no aramaigua tondũ e thĩinĩ wa e thĩinĩ wa Adamu. Ndigwĩciria andũ nĩ magĩrĩ magĩa na njĩra ĩyo ya mwĩcirĩrie wao. Matiĩciragia ũguo, no nĩguo maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Genesis. Koguo rĩrĩa Adamu ombagwo rĩ, maandĩko makauga atĩrĩ, "And he created them both," mũthuri na mũtumia, mũthuri na mũtumia. In other words, nĩ kuga atĩrĩ, mũthuri akorwo, mũtumia akoragwo arĩ thĩinĩ wao, thĩinĩ wa mũthuri wakiũmbwo. Na rĩrĩa ũikarĩte ũguo rĩ, mwanake rĩrĩa araumagara ũguo na athiĩte na magũrũ akiuga, "Ndirĩ ndĩrona mwanake mũirĩtu wa kũhikia" rĩ, mũirĩtu ũrĩa angĩenda kũhikia e thĩinĩ wake. No akora atĩrĩ, Adamu nĩ athire akĩheo mawatho na akĩrwo atĩ, "Ndakũiga gũkũ indo ici ciothe ndakũhe rĩ, nĩgetha ũtuĩke wa gwathana." Koguo mũthuri ombirwo nĩ Ngai atuĩke wa gwĩka atĩa? Atuĩke wa gwathana, kũ govern maũndũ marĩa kĩ nĩ tuge maandĩko maugaga atĩrĩ, akorwo na domain, adominate maũndũ mothe. Mũtumia ekwo tha icio arĩ o thĩinĩ wa mũthuri ũrĩkũ? Wa mũthuri ũrĩa areheo mawatho. No nĩ gwakinyire haha mũthuri rĩrĩa rĩu arorirwo akĩoneka atĩrĩ, mũndũ ũyũ ona ndĩmũmbĩte na kamwe hinya ũcio wothe ena ũhoti atarĩ naguo, na Ngai akĩmũcũthia akĩona atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikare e wiki. Akĩmenya atĩ reke tũmũmbĩre mũmũte. Rĩu gũtuĩkaga atĩrĩ, Ngai atũmbĩire atumia ti moke matũ dominate, and I'm sorry to say that, ti kũ despise kana gũthia atumia, no Ngai ndombire atumia moke madominate athuri kana mamathe. Aca, amombire nĩgetha mateithie athuri ku unveil Gũkunũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkura wa mũthuri. Nĩkĩo wonaga atĩrĩ, maandĩko makauga atĩrĩ, mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ, ĩ mũtumia akoragwo arĩ kĩ? Mũteithĩrĩria. Mũteithĩrĩria. Nĩkĩ gĩteithagia mũthuri? I mean, nĩkĩ gĩteithagĩrĩria kĩongo? Ingĩũria nĩ ngingo. Koguo rĩ, ngingo rĩrĩa yarwara mũrimũ tũwĩtaga atĩa? Ngoita. Ũrĩa ũthiũrũrũkaga na mwĩrĩ wothe. Nĩguo ũcio. Ĩ mũrimũ, mũrimũ mũndũ arwaraga, ũgakora mũndũ ũcio rĩ, rĩrĩa aretwo na gũkũ rĩ, ndangĩũgũra mwena ũyũ kana mwena ũyũ, no nginya agarũrũke na mwĩrĩ wo. Koguo rĩrĩa wakinya handũ gwatuĩka we mũthuri ndũrahota kũgavani na ndũrahota gwĩka maũndũ majukumu marĩa me maku rĩ, rĩu mũthuri, mũtumia nake akomie mĩkia, ageka atĩa? Ĩyo ngingo rĩu. Akomie mĩkia ya ngingo. Rĩu ũgatuĩka atĩrĩ, we wenda kũgarũrũka no ũgarũrũkire mwĩrĩ wo, mwĩrĩ wothe. Rĩu ũgakorwo kwĩna thĩna. No rĩu rĩ, nake mũthuri rĩrĩa amenyire maũndũ maya nĩ mekĩka rĩ, na nĩ akinya handũ mwaigua mũtumia tondũ e thĩinĩ rĩ, mũthuri ndamwĩrire atĩrĩ, na tondũ woka gũkũ, tondũ rĩu Mwangi rĩ, we nĩ wakĩte kanyũmba, ndiũĩ kana nĩ ũhikanĩtie, kana nĩ ũhikanĩtie? Ndĩrĩ tũmĩaka tũthiangu, no mwĩrĩ wĩ mũnini. Nĩ mwĩrĩ wĩ mũnini. Rĩu we rĩ, nĩ wagũra gĩkombe waiga hau, gĩkombe gĩkĩ gĩkĩ gwaku nĩ kĩao? Maugaga nĩ kĩa mũtumia. We nĩ tiga ũrĩa maugaga, we nawe nĩ kĩao? Gĩkombe kĩu. Nyũmba ĩrĩa yaku rĩ, waingĩra rĩ, andũ moka rĩ, mauga kwao kwa nyina ng'ania, ndiĩ ndaigua kwa ithe wa ng'ania. Ona ithe wa ng'ania akoragwo kuo ĩ, akauga atĩrĩ, ũkai ĩ, no ene mũciĩ matirĩ kĩ, na nĩwe ũroiga na nĩ gwake, nĩwe ũramatĩte maũndũ marĩkũ. Koguo rĩ, Adamu oririo atĩrĩ, rĩrĩa Ngai amũcereire rĩ, akĩmũria atĩrĩ, "Adamu, wĩha?" Tondũ Adamu nĩ amenyire atĩrĩ, ngingo nĩ mũgarũrire, yamũroria mwena ũngĩ, nake aga gwĩka atĩ athiĩ majukumu-inĩ, atiganĩria ũ, atiganĩria mũtumia. Rĩu mũtumia nake rĩrĩa oririo rĩ, "Kaĩ ũrĩire kĩrĩa ndakwĩrire ndũkarĩe?" Augire atĩa? Genesis chapter 2 number verse 9 rĩ, ĩkauga atĩrĩ, amwĩrire atĩrĩ, nĩ mũtumia ũrĩa ũrekire atĩa? Au nĩyo sim card, ndĩmĩte sim card ya thuri yarutirwo. Koguo mũthuri thikũ ici rĩ, ana thimũ, wĩna thimũ thaka mũno, smartphone, no ndĩ na kĩ? Na raini. Na ndĩ na raini. Rĩu thimũ ĩtarĩ na raini rĩ, ona ũngĩkorwo wĩ nayo thaka atĩa, ũngĩthiĩ caũ? Ngoja tauga atĩ hau niho Sim card yarutirwo. Rĩrĩa twaugire nĩwe twĩrire. Ũyũ tondũ wonanire atĩrĩ, we you can't say anything, you can't defend yourself. Rĩu kwoguo rĩ, majukumu mothe rĩ, mũtumia akĩruta ka, na hau nĩ mũthuri etĩkirie kuma harĩa. Koguo maũndũ maya marekĩka ũmũthĩ ũyũ rĩ, maumĩte kũ? Maumĩte kũrĩa kĩa Maumĩte harĩa kamũgũnda-inĩ, na rĩu mũthuri ere sawa sawa. Na rĩu ũraigua thikũ ici rĩ, anake marauga atĩrĩ, kuondo kĩangĩ kana kweherera mũthako. Rĩu rĩrĩa mwakora mũndũ nĩ eherera mũthako rĩ, nake ũrĩa watigĩra mũthako rĩ, na tuwe player na tuwe warĩ captain rĩ, rĩu captain angĩehera mũthako rĩ, where will the team go? Timu ĩyo nĩ yatigwo. Timu ĩyo yatigwo ĩna wonje. Na nĩkĩo ona rĩu athuri nao rĩ, rĩu merera mĩthako rĩ, ũgakora atĩrĩ, nĩ kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo stress. Ta nĩ tũke haha hagie athuri na kweherera mĩthako ĩ, na tuge kwanja nĩ kũratuĩka nĩ gũkoretwo na absentee father. Mũndũ ũcio mũciĩ no ndamenya ũrĩa gũthiaga. Yeah. Kwanja mũno mangĩtuĩka nĩ athuri arĩa mahĩtũkagĩra bypass kana kũrĩa athuri magĩtithagia mauma wĩra. Atĩ mũndũ ũcio ũkora rĩngĩ ciana nĩ ikomire, bata nĩ amenya ciana nĩ irĩire, bithi nĩ ndĩhe, no connection yake na ciana ona family. Kũratuĩka hĩndĩ corona yoka rĩ, mĩciĩ nĩ yoroganagwo mũno. Na Nĩ yarogwo mũno mũno. Tondũ andũ aya rĩ, nĩ magire kũmenyerana. Gũtirĩ hĩndĩ maikaraga nyũmba, atĩ andũ acio maikaraga nyũmba mathaa 5. Family ĩyo ĩ hamwe. No tondũ nĩ handũ magũthiaga. Nĩona atĩ haha mũthuri kweherera ta harehete mathĩna thĩinĩ wa mũciĩ na thĩinĩ wa society. Okay, maũndũ maya ma kweherera, twauga atĩrĩ, sim card arĩa yarutirwo, in other words nĩ kuga atĩrĩ, we nĩ warutwo, ndũrĩ na network. Sawa, we ndũrĩ na network, ona ũngĩgeria kũrĩkĩrwo na booster, ona booster cigĩkorwo ci hakuhĩ, ndũngĩka atĩa? Ndũngĩnyita network tondũ ndũrĩ na kĩ. Rĩu akweherera mũthako, Mwangi rĩ, nĩ ũrona atĩrĩ, kũrehete njũragano na kũrehe nginya nyamũkano, na tũgakorwo na so many single mothers, nĩ tondũ rĩu rĩ, we nĩ umire wĩra, rĩu ũrokire haha rũcinĩ rwa thaa 11 kana thaa 10, ũrokire haha watinda gũkũ, no hwainĩ andũ a kũinũka mũciĩ straight, ũkamenya kũrĩa ũrĩa ciana ciaku ciatinda kana ũrĩa mũtumia atinda, we wambaga kwahũka ũgathiĩ handũ hangĩ. Wainũka mũciĩ rĩ, ũgakora andũ ciana ikire atĩa? So you are, as you have said, kama o ta ũguo waiga atĩrĩ, atĩ we you are an absentee father, gũtirĩ andũ wĩnaguo. Ona mwana waku no ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩ, "Tanengeria kĩrĩa," ehe mĩang'o. Nĩkĩ? Tondũ amenyerete gũtũmwo nĩ we. Ndũngĩkũma mwana waku. Ũragĩ- Atĩ he mĩhango. Ĩni mwana ũkamwĩra ndekeria kĩna na akehe mĩhango nĩkĩ? Tondũ rĩu ararigwo atĩrĩ, you look like a stranger, we wĩ mũgeni gũkũ tondũ ndikũmenyerete. Mwana aroka rũcinĩ aharagĩrio nĩ nyina. Nyina no ũmũrugagĩra breakfast, akamũtwara cukuru, akamũtwara harĩa akoywo nĩ mbathi agathiĩ cukuru. Atwarwo oyo nĩ mbathi rĩ, agacoka agoka nĩ ũkũmwamũkĩra nĩ nyina. We nawe ũkaga thaa cigana? Mwana nĩ arenda school fees, we ũtigagĩra nyina. Nyina agakwĩra atĩrĩ, mwana rĩ nĩ arĩrwo athiĩ cukuru na kĩ na school fees. Ũkaruta mbeca ũgatiga hau ũgathiĩ. Koguo mwana oĩ atĩrĩ, mami nĩwe ũndugagĩra, mami nĩwe ũngũragĩra irio, mami nĩwe ũndĩagĩra school fees, mami nĩwe. Tathiĩ ũrie mwana atĩrĩ, aya kaĩ na karatũ gathaka atĩa no ũrakũgũire aka nĩ mamu? Very few people na very few children ekuga atĩrĩ, nĩ ndani ũrekire atĩa ũrangũrĩire. So we have absentee fathers arĩa mekuo na nĩo mararĩa rĩ, ũgakora atĩrĩ, kĩrĩa athũngũ maugaga atĩrĩ, monkey see, monkey do. Nĩguo rĩu rĩrĩa watuĩka gũthiĩ harĩa rĩ, ũgakora you have a son, mwanake waku rĩ, na kĩrĩa anjia kũgimara rĩ, ũgakora atĩrĩ, nake ndangĩhota gũikara mũciĩ tondũ areka mĩtugo ĩrĩa ũreka atĩa? Ĩrĩa mũtheka. Mĩtugo ĩrĩa mĩthekaga. Koguo nona ũrĩa nĩ wa gũkinyanĩra. We are adding over to our generation, na nĩkĩo ũrona rĩu ũkinyĩte handũ ũgakora maũndũ maya mothe meke me maũndũ moru, nĩ tondũ rĩ, we ũrĩa wekire rĩ, ũrĩa warerirwo tiguo arĩa rũciaro rwaku, especially this digital dot com generation ĩno twĩnayo thaa ici, nĩyo ĩna maũndũ maingĩ, tondũ wĩra wao no kĩ no gũchat na thimũ ici tũramagũra. Ũgakora atĩrĩ, nĩgetha mwana waku ahorere rĩ, ũrathiĩ ũkamũgũrĩra smartphone, ũkamũnengera mwana under age, wamũnengera smartphone, nĩũĩ athiaga platform-inĩ irĩkũ? YouTube ĩho, Opera Mini ciĩho, ciĩkaga maũndũ we onawe mwenyewe ũtangĩingĩra, no ũgakora nĩkuo mwana ũcio arĩ. Thimũ ĩno ndũmenyaga mwaki nĩ kũrokire ũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩno ya corona na ĩno fiber. Nĩ wega mũno kwa advance na nĩ wega andũ gũthiĩ na mbere, no rĩu ũgakora atĩrĩ, internet rĩrĩa ĩrokire rĩ, nĩ ĩraninire family, tondũ rĩu ũgũthiĩ ũinstall kĩ, ũinstall wifi gwaku nyũmba, ũgũre mwana laptop, ĩ tondũ kwĩna CBC na ciana nĩ gũthomera kĩ, ithome ithome na computer. Rĩu ũgakora mwana waku nĩoĩ computer gũgũkĩra, no when you are away, mwana ũcio nĩ kĩona. You get? Rĩu ũgakora ithuĩ arĩa sim card itũ yarutĩirwo rĩ, nĩ tweherire. Njoke ningĩ, okay. He andũ ũgwetete kuga atĩrĩrĩ, atĩ mwana ũngĩmuoria no mũrĩhagĩra bithi, akuga nĩ nyina, no mũgagĩra kĩndũ, akuga nĩ nyina. Hebu tangathi last week, weekend arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ, akĩarĩria athuri, atĩ athuri to make sure atĩ rĩrĩa ũrahe mũtumia waku mbeca rĩ, wamwĩta mbere ya ciana. Ũkamwĩra Ici nĩ cia ng'ania, ici nĩ cia Njoroge, ici nĩ cia Rũci, ici nĩ cia Charity. Atĩ kana no kondo kũmwĩra ũguo rĩ, mone ũkĩneana mbeca icio nĩwe wanea. Nĩona rĩu kau nĩ gacĩra karĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ ta athuri. Yes, na ithuĩ rĩ, njuge atĩrĩ, ona kũruta mbeca, tondũ mbeca no ũrute, no presence yaku rĩ, ndĩrĩ ho presence yaku. Kora gĩtuka nĩkĩo anake arĩa merikarĩtwo na rĩ maikaraga runda na kũrĩa kũngĩ, kana akoywo agatwarwo mũrĩmo. Yeah? Tondũ we kũringana na ciana nĩ nyina wamarorire wega, iria agatigwo kũrĩa akerwo arĩage matunda. Athuri a Gĩkũyũ na arĩa angĩ maranjigua, kwĩna thĩna mũnene mũno, tondũ rĩu ũkoraga atĩrĩ, we rĩ, mami wanyu kana mami witũ nĩ atũrĩirie wega na agĩtũthomithia, no atũthomithia na mbeca cia baba, nĩguo aratũrĩire na mbeca cia baba, no ithuĩ tũĩ atĩrĩ, baba gũtirĩ kĩndũ arehaga mũciĩ ũyũ, ona tũtimuonaga. Rĩu mwanake nĩ ahikania, nĩ athiĩ rũraya kana nĩ oka Nairobi, maitũ o akũnja tũmĩrigo, akauga ndathiĩ rĩ, rĩu mũtumia waku nĩ atanerwo na kana na nyina na nĩ waciara maitũ guo, akauga atĩrĩ, ndathiĩ kuona kĩ, ndathiĩ kwa mwangi, tondũ nĩ arathi mũtumia wake nĩ aragĩire kabe, nĩ aragĩire kana. Ndathiĩ kwĩyona. Mũthuri rĩ, agatiga agakorwo na ihinda iraihu mũno. Rĩu mũndũ ũyũ wamũkora rĩ, areka ũũ, mũndũ ũcio ndarahota kwaria, tondũ mawĩra marĩa atigĩirwo kana kwĩna aruti a wĩra matigire maba mabangwo. Rĩu ũgakora mũndũ ũyũ ena thĩna mũingĩ mũno. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ input ekire thĩinĩ wa mwana ũrĩkũ, thĩinĩ wa mwana ũyũ arekĩambĩrĩria. Nĩ njuge atĩrĩ, I'm an example. Niĩ kuma rĩrĩa ndahikanirie, one, kwanja andũ arĩa mahikanagia thikũ ici, ũgacoka ũgakora atĩrĩ, nĩ twauma gĩcagi, nĩ twoka Nairobi, nĩ wahikania mwangi, watũma mũtumia waku gĩcagi. Anake no mareka ũguo. No anyita nĩguo mareka ũguo. Gwitũ gũtitũmagwo anake arĩa twatigire kũu nĩ ũru. Rĩu watũma mũtumia gĩcagi rĩ, watũma mũtumia gĩcagi rĩ, mwana waku arererwo, akũrerwo gĩcagi na wĩkare gũkũ. Na rĩu ũgakora atĩrĩ, rĩu we rĩ, tondũ nĩ ũroka wĩra tene rĩ, ndũngĩhota kwĩhũrĩra nguo, ũgetha mũirĩtu agakũhũrĩra nguo. Nguo icio. Mũtumia agĩũka kũria raici rĩ, gũkũ nĩ kwahikanirio. Nĩ ahũrire nguo ĩ. Nĩ ahũrire nguo na akĩhũra na akĩhũra na akĩhũra. Akĩhũra nginya mwene. Basi, na akĩhũra guothe. No anyita, no rĩu ũgakora atĩrĩ, akorwo arĩa nguga, I'm an example, niĩ mwana wakwa, ciana ciakwa, ndĩna ciana ng'ima cirĩkĩtie college, no niĩ ndatwarĩa mũtumia wakwa, ndarĩ atwara mwana cukuru. Nĩ aranjigua, akorwo nĩ aranjigua na nĩ kũnjigua mathaa mangĩ, niĩ ndirĩ mũtumia wakwa ndĩmũneaga mbeca cia mahũthĩro, na ciana nĩ ciũĩ atĩrĩ, maũndũ nĩ baba wĩkaga. We gwaku Ĩĩ. nĩ ũtigĩrĩte territory yaku nĩ umĩra. Territory yakwa, territory yakwa haha nĩ gwakwa. Even my son ndĩmwĩraga atĩrĩ, I'm the only cock, nĩ niĩ njogoo ĩrĩa yagire gũkũra gũkũ mũciĩ ũyũ, gũkũ mũciĩ ũyũ. Itikara cigĩrĩ. Itingĩikarania. Koguo rĩrĩa ũkaigua nĩ ũrenda gũkũ, tafadhali na kuomba tu, ũkoimagara kahora ũgakũgĩa kũndũ kũngĩ. Rĩu ũgakora atĩrĩ, mwanake nĩ maranyita, nĩkĩo ũrona ndemano na mwanake nĩ araruta rũhiũ, makarũmana na ithe. Mwanake akaruma kĩ? Tondũ ndwamũrerire ũkĩmuonagia gũkũ nĩ kwa gũkũ nĩ gwakwa. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩ, kumĩte maũndũ moru mũno. Rĩu ciana rĩ, niĩ ngatwara mwana wakwa nginya college, kuma natharĩ nĩ ndatũra twarĩte mwana enetwo college, ngamũruta gũkũ ngamũtwara. Wanyita? Just recently our third born no wĩ Mombatha thaa ici college, na rĩu mũtumia aranjĩrire atĩrĩ, "Eh, nĩ wamatwara mũno ũyũ, ona nĩ ngwenda gũthiĩ kũnjone kũreka atĩa kũrĩa mathiĩ." Ngĩmwĩra kĩingĩre mbathi nĩ tũikũrĩta. Koguo rĩ, rĩrĩa gwatiga no igua twaigua mũteithia, no ithuĩ tuoire maũndũ mothe tũmakĩrute, na ithuĩ twamaruta rĩ, tũgĩikio kĩ, tũkĩũrwo ĩrĩa ĩtagwo kumbĩ, ũkĩũrwo ũguo ũkĩherera mũtha. Koguo athuri rĩ, nĩ macoke mũthako-inĩ, macoke mũthako-inĩ nĩgetha twake mũciĩ. Makeniaga nĩ ũratwara na njĩra njega mũno, tondũ nĩ ũrathomithia ithuĩ ona kĩrĩa twĩ rika rĩrĩ, twĩna mĩciĩ mĩnini na arĩa marenda kũhikania, ũrĩa tũbatiĩ gũthiĩ, tondũ nona nĩ tũkiugaga githĩ ti nĩ ndĩrathũkũma. Na okorwo mwana witũ agĩtwara thukuru kana eka maũndũ marĩa nĩ wenda nĩ ũndũ hĩndĩ ũratũrehera ini rĩrĩ harĩa atumia marathirĩire mũrĩmo, ithuĩ tũratigwo na gũkũ tũkĩnungĩrĩrwo nĩ mbimbi cia mbũri. Bas. Tondũ ciana ici cikiugaga Mami nĩwe wamatungatire. Mami nĩwe wamatungatire. He ũndũ ũngĩ ũcokete gũkorwo wĩ kuo na athuri na anake. Athuri na ariũ ao, kũratuĩka athuri wa mbere nĩ maregire kuonia ciana ciao ũrĩa mekaga. Okorwo nĩ arĩa mena gũkũ mĩgũnda-inĩ, nĩ maregire kũgaĩra ciana ciao, okorwo nĩ gacunjĩ ka macani, ka kahũa, kana handũ angĩhanda thara, arĩithie ng'ombe, endagie iria. Na ta rĩu he example kana mũhano ũmwe heanagwo gũkũ bũrũri-inĩ, atĩ ũngĩthiĩ nduka ya mũhĩndĩ rĩrĩa thukuru cihingũre rĩ, ũkũmũkora hau na kana gake ka mĩaka ĩyo kana ona kanini, ona ona twana tũu twamenya gũthiĩ rĩ, ahĩndĩ mathiaga natuo nduka-inĩ. Koguo mwana ũcio akũraga akĩmenyaga ũrĩa ithe ekaga. Nĩkĩo ũkoraga nduka ĩigĩtwo ahĩndĩ magĩaka reri gũkũ 1930 rĩ, nginya rĩu nduka ĩyo Ĩrĩ oho, ĩrĩ oho. Tondũ nĩ marĩ ũndũ ũcio wa gũkũria mbeũ ĩngĩ. Ithuĩ mũno athuri arĩa tũraigua rũthiomi rũrũ rĩ, nĩ hatwahĩtĩirie. Ithuĩ twahĩtĩirie haha rĩrĩa wagire gwĩka atĩrĩ, rĩu rĩ, kũrĩa mathai-inĩ rĩ, onakorwo ndikĩrĩ mũmathai rĩ, mũmathai rĩrĩa arathĩnja rĩ, eraga kana gaka kahĩĩ atĩrĩ, ũka wone ũrĩa ndĩreka atĩa, ndĩrathĩnja, tondũ rũciũ no ũkorwo itarĩ ha, itarĩ ho. Rĩu ũgakora atĩrĩ, ithuĩ twoire ciana citũ, twacituire ciana kuma kĩambĩrĩria, na rĩu ũkona atĩrĩ, mũthĩ akona angĩgaĩ angĩnengera mwana mũriũ responsibility rĩ, ta mũriũ agwĩka atĩa, ekũmũrũgia. Na rĩu ũndũ wa kwaga kũmae ma responsibility rĩ, nĩkĩo ũrona anake marakinya handũ makahoya mũthee akue na ihenya. Kana magetha kĩrĩi. Tondũ rĩu rĩ, mwana waku rĩ, nĩ ciana ciakwa rĩ, ngĩci bring up rĩ, nĩ mamenyaga mũcara ũrĩa ndarĩhagwo, na ngamekĩra down down kĩrĩa ũrĩa ndĩrahũthĩra mũcara ũyũ, mũcara ũyũ ngamonia ũrĩa ũrahũthĩka, na ngamera atĩrĩ, mbeca iria ndĩranyita nĩ ici, koguo anything behold my ability ndũgetie, na akorwo ndũretia kĩndũ, wĩtie kĩndũ gĩkorwo kĩ waiting list inĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, mbeca ici nyũmba tũrĩaga, no kamenya no rĩu athuri a thikũ ici matira disclose maũndũ marĩkũ kũrĩ ciana ciaku. Rĩu ũgakora atĩrĩ, Ona twa thikũ ici, ona ndigwĩciria anga wĩ wa mwanya we. No menya nĩkĩ, no menya nĩkĩ, nĩgetha mwana ũyũ rĩ, ũmuonie atĩrĩ, ona ũgĩkũraga rĩ, kwĩ hĩndĩ ũgakinya nawe ũgetio, na ũgacoka ũkamwĩra, ũkera mwanake atĩrĩ, ona ũgĩtagio rĩ, mũndũ arinaga cio ciothe. Nĩ atigaragia, tondũ tweragwo atĩrĩ, mũndũ aigaga tũmwe twa tukũ mũru. Rĩu ũgakora atĩrĩ, athuri matiragaya mĩgũnda. Na rĩu ndĩrathire, tondũ niĩ ndaciarirwo Mĩrũ rĩ, ndĩrathire na gũkũ Mĩrũ mwaka ndĩragĩa na gĩcayo kĩũru mũno, na ndĩramaka tondũ athuri anake arĩa a rika ritũ magairwo maheirwo merirwo atĩrĩ, we ũgwaka hau, ũkonio harĩa ũgwaka, ũgaka hau mũciĩ. Waka mũciĩ rĩ, rĩu nĩ wagimaria ciana, thoguo agakwĩra atĩrĩ, rĩu nĩamũgaĩra mũgũnda, anake mendete mĩgũnda yothe makanina, magairwo mĩgũnda, magairwo mĩgũnda magĩcoka makĩ, koguo kwĩna ũgwati mũnene mũno. Na athuri nona ta mabĩrĩte tondũ onokorwo ndikĩrĩ mũno nĩ twaigua twĩkora mũthenya atwĩraga atĩrĩrĩ, kĩndũ gairwo, kĩndũ niĩ ndagaire kuma kwĩ aciari akwa, nawe ndakũgaira kĩndũ gĩtibatiĩ kũmambia. Nĩguo mũgũnda wa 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 rũgai rũgai rwa guka rũrĩa mũndũ agairwo rĩ, ndagĩrĩire gwĩka atĩa? Rũtiagĩrĩire kwendio, ona maandĩko nĩ maregete. Ithuĩ nĩ haha tũrakinya atĩ atĩ ithuĩ anake nĩ tũrendia, nĩ failure ya arĩa matũrerete kana ũcio wĩ mbere itũ ĩ, kana nĩ ũkichwa ngumu twĩigĩrĩire? Ũkichwa ngumu ũyũ rĩ, umĩte arĩa ũrereni-inĩ, ũreri-inĩ, tondũ rĩu nĩguo njugire harĩa kĩambĩrĩria uga atĩrĩ, thingira wathuri arĩa andũ arĩa anake mathiaga kũheo mataro rĩ, na kwĩrwo do's and don'ts, nona cia ũgĩkũyũ no wagĩrĩire gũthiĩ na njĩra ĩno rĩ, thikũ ici gũtirĩ athuri maikaragia anake anake thĩ makamarĩria. Nĩguo kugaga atĩrĩ, wonaga mwana waku ũkona no mwana agatuĩka mũndũrũme, agakinya handũ ha kũhikania, ũkamwĩra rĩngĩ, ũkamwĩra atĩrĩ, haka hau nonyita mwana ũyũ ahikania rĩ, ndoĩ atĩrĩ indo ici nĩ cia guka na mũgũnda wa kũgaĩrwo, igai rĩa kũgaĩrwo rĩtikaga atĩa? Rĩtiendagio. Rĩu twaga kũmera ũguo rĩ, nao mageka atĩa? Mũrĩ ithuĩ twehera rĩ, kana athuri acio a mababa nĩ makuire rĩ, na tũgatigĩrwo mũgũnda, nĩ twahobanio nĩ maũndũ, tũkoria atĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, gĩto ndinie gacere ya nyike atĩa nyendie? Rĩu ũgakora nĩkĩo tũraga rũciaro, tondũ nĩ maragaya kĩrumi, kĩrumi gĩtoĩkaine. No rĩu ithuĩ ithuĩ nĩ ithuĩ failure, athuri anake. Nĩkĩo njugire atĩrĩ, monkey see, monkey do, nĩ tondũ ũrĩa ũreka rĩ, nĩguo mũruru aragũkobia, no nyita, yes. He generation ĩrarĩ ho ya gũtuĩka tũthuri tũrarĩ kichwa ngumu. Ĩĩ, tũrathiaga na bakora. Atĩ mũndũ ũcio nĩ sawa, nĩ tũrakua mũthuri arũma ta mũthuri, no gatuĩka mũndũ ũyũ nĩ na kĩmonimoni tukane, sorry rigid, atĩ opinion ya mũndũ ũngĩ ndoĩ either nĩ agũteithia kana ti agũteithia, ndamĩũĩ. Nĩona ta generation ĩyo nayo ĩraretwo nĩ athuri acio bakora karĩa ĩno ĩreka maũndũ nĩguo ĩkwĩonania rĩu rĩ, ti rĩrĩa mũthenya njĩkaga ũũ, rĩu no hote gwĩka ũũ. Aya, generation ya bakora rĩ, ya mababa itũ rĩ, yarĩ njega mũno, tondũ tiga nĩ bakora ĩyo rĩ, ithuĩ tũtingĩrĩ andũ tũngĩrĩ kĩndũ No mũndũ ũcio nĩ atũrĩrio wega. Opinion ya yake ĩnyite. Ĩĩ, na ũgati ũrĩa wa maũndũ nĩ matũrĩrio ũguo wega, no na ithuĩ tũracoka tũrona atĩrĩ, reke twende hau nĩyo generation itũ ĩrokire, na rĩu ĩno ĩ thutha aitũ, ĩ mbere itũ anini, ithuĩ twĩ thutha na aya me mbere itũ anini rĩ, maroka na kĩndũ gĩtagwo kababa na kamama. Wanyita? Kababa na kamama rĩ, nĩko karathũkia, nĩguo tondũ rĩu rĩ, ndũngĩhũra thirikari nayo rĩ, maandĩko nĩ maranjĩra atĩrĩ, ũige rũthanju thĩ ũthũkie mwana, no woe rũthanju ũthondeke mwana. Thirikari nayo ĩroka ĩroka rauga atĩrĩ, wahũra mwana rĩ, ndũgũthitangwo. Wena igoti mwĩ hamwe. Wĩna igoti. We- na Koguo nĩ ũkona thirikari nayo rĩ, ũndũire witũ wehera, maandĩko meherio, rĩu ũgakora atĩrĩ, ciana ciatuĩka atĩrĩ, mwana tene rĩ, akorwo we wa community, Mwangi, nĩ ũngĩacemania na mũtumia wa rika rĩa maitũguo, wĩke kaũndũ tu, wake kaũndũ tu, aka gũkũnyita, egũkũrumia na acoke ainũke kwanyu akariboti, na wainũka ũkĩrĩraga, nĩkĩ nĩ nyina ng'ania wahũra, nĩkĩ ũkanyitwo, magakũra meherĩ na kĩ na mami wanyu. No ũmũthĩ ũhutie mwana wa mũndũ, wanyita, mũndũ nĩ kababa. Na borithi mwĩ hamwe. We na njera nĩ mũgathamania nayo, ũgatama ĩno, ũgathiĩ nĩ ũgathiĩ ĩno. Koguo rĩ, nĩguo ndauga atĩrĩ, athuri arĩa a bakora rĩ, may God bless them, harĩa marĩ maroma makwega kura, no ithuĩ na ithuĩ rĩ, twoka twarera ciana na njĩra ya kwenda mũno, tondũ rĩu rĩ, wenda mũno rĩ, kwĩragwo Gĩkũyũ tugaga atĩrĩ, yenda mũno rĩ, ĩkũrarũrĩra. Rĩu naguo rũrĩra rũrũ rĩ, nĩguo twakũrire tũkĩrutania rũrĩra rũrĩa rwa gũtũrĩithia, tũkĩrehe rũrĩra rwa ithuitũ. Nĩkĩo ũrona ciana thikũ ici rĩ, itirĩ itiraigua. Mwangi, nĩ ũgũthiĩ barabara-inĩ, na nĩ thiaga rĩmwe ngakora na airĩtu rika inini biũ marũga me bara-inĩ ũguo, atĩ we no ũmehereire, nĩguo nĩ kwaria mararia marũgamĩte gacĩra-inĩ, no matingĩkweherera. Kana maona makĩhera kĩoyo. Matingĩ ĩĩ, ũkara mathi nĩ ndĩmera, excuse me, kũringana ndiagire kũgera gatagatĩ kana go outside, thiĩ mwena ũmwe nĩgetha njĩke atĩa? No ũgakora atĩrĩ, nĩ magire mĩtugo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩu arĩ nao rĩ, athuri akũmaikaria thĩ kĩrĩra, kũmahe kĩrĩra gũtirĩ. Rĩu ndeto ici itiaragia kũndũ kũingĩ, na athuri aya ona matiaragia ndeto icio ũraria thikũ ici. Matingĩtĩkĩra, tondũ rĩu twĩkaga atĩrĩ, mbere rĩ, mahũthagĩra thimũ, no thikũ ici ndeto rĩ, ciĩkagwo atĩa? Kũrumania. Ikurumanĩtio. Ithuĩ twareragwo tweragwo atĩrĩ, mami witũ atigaga ahagĩra gĩtheri, agatwĩra atĩrĩ, gĩtheri kĩu ndatiga ndahagĩra rĩ, mũtigekĩre mwaki. Tweragwo ndeto opposite. Mũtigekĩre mwaki ona mũtigongerere kĩ? Mũtigongerere maĩ. No anyita. Gĩtha. Na irio icio ndatiga hau rĩ, mũtikahe mwana. Muoye mwĩke atĩa? Muoye mũrĩe. Nona ndwerwo ũguo. Rĩa mbere ũgoka gĩtheri gĩakorwo o ngũ iria atigire ekĩra gũtirĩ ingĩ ũgwĩkĩra tondũ irio ndwekĩre kĩ? Ndwekĩre ngũ. Ũgekĩrwo ma ũkaũrwo ũgaikara ũgĩcoya. No nyita rĩu rũciũ ũkanyita ndeto ĩno nderwo nduge gĩtheri. Twĩ hamwe. Irio cia mwana tũkoya tũkarĩa. Nĩ tondũ rĩa mbere nĩguo twĩrwo. Twĩrwo tũrĩe. Na cukari. Tũkarĩa. No tuoka rĩ tũgathondekwo na tũkarara tũtarĩ tũcurĩtio arĩa itara. Ũmũthĩ ũyũ rĩ mwana wa ũmũthĩ ũyũ rĩ ũrohũra mwana. Ũmũcurĩte. Koguo nĩ twarĩirwo na njĩra ya ũgati no nĩ twatuĩkire kĩndũ kĩndũ kĩega. No ithuĩ ũmũthĩ tũreciria atĩ nĩ ciana tũrateithia no nĩ generation tũraka atĩa? Nĩ generation tũrathũkia. Na kĩo ũrona athuri rĩ marakua na stress. Marathũkia marakua na kĩ? Na stress. Stress ĩno ya kũingĩra rĩu ũkariga nĩ tondũ gwaku rĩu rĩ tugire atĩrĩ sim card ndũrĩ koguo ndũrĩ na network nĩ ũrĩa gũthiaga mũciĩ. We no ũikare mwaki no ũthiĩ gwaku ũikare thĩ ũguo irio ciĩ hau no ndũngĩrugĩra. Nona ndũngĩiyũrĩria gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ndero mathaa maitũ nĩ mathira. Ndero mathaa maitũ nĩ mathira. Wandirikania hĩndĩ twerĩtwo tũthiĩ tũgacuhe na mũkwa ũtuĩke nĩ arĩkuaga nĩ arĩhoraga ngũ na ithuĩ na brother yakwa ĩtagwo Maina agĩka ũrĩa akĩirwo hwainĩ nĩ akĩmenyire mũkwa ũcio ũtuĩkire. Rĩu rĩ thengio mũno, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Mathaa nĩ mateng'era mũno matingĩaga gũteng'era gĩkorwo ndeto nĩyo ũrahe. Ngwĩra ũrore kana kĩrĩa ngũrore kĩongo kĩa mũico ĩ. Ngĩmwĩra mũndũ ũngĩbatara ndũĩ na ona andũ nĩ maretana handũ athuri magabatara mũndũ ũkũmahingũra mareciria gĩthemba kĩu. Mũndũ ũngĩgũbatara gĩkũnyita atĩa? Rĩu nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ na gwĩhoka Ngai no ateithie o handũ na rĩu njuge atĩ rekei tũcokie andũ aitũ, rekei tũcokie rũhĩ mũkaro tũrũnge icũrĩ na nĩgetha tũtuĩke a gwaka andũ aitũ, nĩgetha tũmenye atĩrĩ Agĩkũyũ nĩ bũrũri mũrathime na nĩ andũ arathime na tondũ kĩrĩa gĩothe tũhutagia rĩ nĩ kĩrathimagwo. Niĩ o ta ũrĩa njugire njĩtagwo Mwangi na ngoragwo itũũra rĩa Gatarũ Ngai na ũngĩenda kũnyona rĩ nĩ ngoragwo na namba ya thimũ na nĩyo ngũkũhe nĩ 0722 493 096 kĩbũgũ 7 2 2 4 9 3 0 9 6. Na ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook nĩ ũkũngora wandĩke Geoffrey Mwangi, ndĩna page igĩrĩ na Ngai nĩ egũtũrathima thĩinĩ wa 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 kĩrĩa wa rũrenda rwa kĩ Facebook noga ya Facebook nĩ ndauga ndĩ hau nĩ ũkũngora ũngĩthiĩ hau nĩ ũkuona Geoffrey Mwangi na gwĩoka nĩ ũkũmenya na thura na Ngai nĩ egũtũrathima. Yes, ũngĩbatara ndĩ mwoneki na Ngai nĩ egũtuĩka wega nĩgetha tũcokererie andũ aitũ. Thengio mũno. Watũma theke ndatirwo nĩ haha ndima ũrĩa twahetaga ngĩrega mũno koguo kĩroko na nĩ wangenia mũno tondũ to tugaga atĩ to mũheani wa ndeto no mũheani ũcio wa ndeto ũraheana ndeto atĩa na ndeto rĩu we wĩ mũheani na njĩra ũraheana rĩ nĩ njĩra ya njakananga na ndĩna ma na ndĩna wĩtĩkio nĩ aka ũrĩa ũratwĩrora mũroreri witũ. Ndagũcokeria ngatho mũno. Wacoka kũrĩa mwena wa Rũngai rĩ ũkĩgeithia andũ he andũ maigana ũna njũĩ no ndimenyete handũ harĩa harĩagwo nyama wega ĩkahĩa no nĩ rĩu ũguo tũnyitanĩte rĩ nĩ ũrĩ njĩra harĩa nyama ya Rũngai ĩhĩaga. Nyama Mwangi Rũngai ũka. Thengiũ mũno mwĩrori. Hau no twakorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ rũcinĩ tuma tũkorwo na Kamau wa Mwangi ndĩramwona gũkũ agĩthiũrũka oka acereirwo ngwĩraga andũ aya me mĩtoka ĩno mĩnene matigeraga gũkũ mahiga-inĩ tũkĩũrĩra njamu koguo akĩrũgamagĩrĩra njamu na nĩkĩo nĩ agĩcereirwo hanini no mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nake. Enda kũnenganĩrie moko-inĩ mega ma Francis Kimani thĩinĩ wa tabarĩra ya thũgũrĩ mũkorwo mũgĩtwarithania ndeto ciĩgiĩ wonjoria. Niĩ ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe mathaa maku kuma nĩ ciandire thaa 1 nginya ithaa rĩrĩ cirorete kwĩhanda thaa 3 ithaa kora njĩra ciatigia ndagĩka 7 cia thaa 3 tũnene nawe mũthenya wa rũciũ tũkorwo tũkĩrung'a cia ũteti. Ũndũ ũmwe nĩ tũkageria twarie na yuthi aigana ũna na tekinoronjĩ ĩrĩa menayo kana tũkĩmũthondeke nĩ gũkũringana na producer akwa ũrĩa akũnjĩra. Niĩ njĩtagwo Mũgua Mũnũku, ngwendithĩria mũthenya mwega, korwo na mũthenya mũrathime na ũrĩme gũkumia.